Ngai ni agwikite wega. Goya biguna orari ene goro chega sioireba ene mesho itari chabanyo takema anadio alikiraga ene babagadu mega na riu gukuru kwina utheri ndumane yathira tuone makarikenera oh dingona etai turere na buna zarekia kinyia hau ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabararito ya muthenya wa umuthi nijetagwo Francis Ngugi Karanja umuthi ndeita maritwa makwa matatu ni mwaka wakwa ni thitina mbokoro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo gika na ni mwaka wakwa nati mwaka wa 2023 ni ukoretwo wi mwega na ni ukoretwo wi wa kirathimo kinene muno kuri we ngagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa gwitikira guthina mbe na gutunyita mbo na njira ya gukorwo gitu support na njira ciothe na njira ya ku like go subscribe na go share gacokia ngatho oranya mukire imwe kwa imwe kumagia county ya Murang'a giki ni gicigo kia ubunge gia Kiharu guku gwitagwo Kiagonjo nikuo twiriga guka na thikũ ta 10 thiru nituokire thiini wa itura riri na tuokire guku ni tondu wa maundu maria maturehete guku gakunyita ogeni kuragira tabara cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira ona ninge cia gukuonia maundu mangi muno andu makorwo makigirira thiini wa uturo nigetha hihi ugacokagiria Ngai ngatho ni tondu wa hari uri aikorwo wina handu ha gukoma aikorwo na gia kuria na gia kunywa aikorwo wi humbaga wega aikorwo maica maku makoretwo ni makorwo memega ugacokagiria Ngai ngatho ni tondu kwina andu makoragwo makigirira maundu maritu muno thiini wa uturo gitumi gitu kinene gia guka guku ni tukite guku ni tondu wa muci uyu urona wi ha thutha wakwa Otoguo urakorwo kiona twakuru twina twakuria muthuri wetagwo Francis Kinuthia niwe twamukorire na twamukora agitwira kuri aikaraga ni muci uyu ko hota ukorwo kira ni ati ino ni nyumba yake to rungu rwa mahuti na akahota ukorwo akimithinga na makonia na nguo nigetha gutigira ati ni akorwo akirigicie nigetha ndagakorwo akiona heho Hinde tukire thiini wa gikaro giki na twikora muthogo Francis Kinuthia ithuĩ ta family ya Ngugi wa Karanja MCTV ni tuone ni kihoto gukorwo tugiteithiriria muthuri uyu oime thiini wa muci uyu na tumwakire kanyumboro kanini decent nigetha gutigira ati ni akorwo agikara maica maria maraikarwo ni andu a kawaida ithuĩ tugaga atiriri it doesn't matter mundu ahana atia gutira makanika na mundu ucio aikarite atia but tuikagira thiini wa situation ya Jesus Christ himself ategekora mundu akomete rungu rwa muti wiro wa madangi mutigaho ekumutiga amutwara in a better place niyo calling nyira tukoretwo twinayo nigetha gutigira twako tugicenjia mituri ya andu ingi muno o twara kungioteteka na kuma hende tukire guku thiku 10 ni ngwenda gucokia ngatho cia mwanya muno kuri Ngai we mwene ni tondu wa gututeithiriria na njira ya mwanya muno gukorwo tukimeka a difference thiini wa mutoro wa Francis Kinuthia twokire guku uguo na twikore tuko tukimwakira na umuthi ndoka nigetha ngumenyithia ati o uria twahoire kwetukira generosity yaku kwetukira kuheana gwaku na kwetukira kurutira gwaku riu kiroto gia muthe Francis ni gitwikite ga gukinyanira ni tondu muthenya umuthi tuoka gukorwo tukihingura nyumba iria turakire mzee Francis nigetha maica make matuike magukorwo magicenjia kuma hindu twokire guku thiku 10 tote gukorwo tugiaka kanyumba ka rumu igire na gatwakoya na mabati na kanyumba kau guo twarikia gukoya tugathondeka na cardboard nigetha ndakaigwe heho ni tumureheire gitanda ni tumureheire ite ni twamwikirira gacora ho nigetha maica ma mzee Francis makorwo magicenjia nikio giatuma tuke ni atukorwo tukirora maundu maria twarikanire uria twacirire kana tuhota gwika na ngacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa uria muthiite na mbe ko mugutu support ngakunyita ogeni thiini wa igongona riria muthenya umuthi ria kuhingura muci wa mzee Francis Kinuthia kuma kaunti ya Murang'a Kiharu itura ritagwo Kiagonjo karibu sana tukumuruta thiini wa nyumba ino riu tugutware kuria twathi kumutwara thank you haya ni ngwenda gukugeithia we uratwirorera na we wikuguo the uratwamukira ni mwako wakwa ni uthite na mbere ukorwo kigacira thiini wa mundu maria mothe urakorwo gika tugakena muno ni tondu uria Ngai ekaga muthenya umuthi tukire ni tondu wa kwira Ngai ni wega ni tondu wa kurikana mundu togwo mzee Francis tukite guku nigetha tukorwo tukimuhingurira nyumba yake na nyumba yake nigetha aikare nayo na ikarage na thayu na maundu mothe ni mekwagire twakunyita ogeni we ratwamukira we kundu kuria guothe ratwamukira weigwe we kundu kuria kwagiriire guku kwina andu aingi na kwina mukurino umwe na kiremba gitune hari uguo muramuona kana mutiramuona andu ni aingi na mukurino uyu mukurino ti mundu ni mundu
Haya, thank you. Gwenda kumugeithia ro ringi ngeithio uguo nigetha andu mone turageithania wega. Ni wega. Aiko ndu hithaga ithitu chegeke njoera guoko uguo. Ni kwina andu matoya guoko tondu he andu makoma mahithite guku. Ni wega. Hau ni hega. Ngai ni mwega. Na hindi ciothe twenda gwika maundu tukiranagirie nigetha ma stress magathira. Tondu maundu ni maingi muno na maundu makingihaga tuthiaga tukigereire tuko tukinyihanyihia maundu. Ni hamarĩtwo makwa njĩtagwo Ngugi wa Karanja na nĩngenagira Mwathani nĩ tondũ wa kũnjiguĩra tha na agakĩhonokia. Ithe twega gũkĩhonoka na nĩ tondũ wa wega wa Ngai nĩ ndutaga kawĩra kanini kũrĩa gwa Kameme mũthenya wa Sunday tabarĩra ĩtagwo kwĩbanga. Kwĩna mũndũ weyorera Kameme akona kwĩbanga mũtikĩhũrĩra karũa na nĩ njigua ndĩkĩrĩ o kuo. Na thengia ya maũndũ macio mothe ni hari andu aria mena thimu ciretwo smartphone. Tero ciuge smartphone we tonogo uga smartphone maito toga smartphone smart home smartphone uga smartphone toga smartphone andu aria mena smartphone ni mari na kindu gitagwo YouTube channel. Rĩu nĩ kũrĩ na TV ĩtagwo Ngugi wa Karanja MCTV na andũ acio nĩo maratwĩrorera me gũkũ. Kwĩ angĩ makoragwo gũkũ Kenya, kwĩna andũ angĩ makoragwo nja ya bũrũri na kwĩna andũ me kũndũ ngũrani ngũrani. Nĩo tũrakorwo tũkĩnyitania nayo. Nĩ wĩna smartphone haha? Smartphone thimũ ĩngĩingĩra WhatsApp. We maitũ we nĩ ũrĩ WhatsApp? Tuga WhatsApp. Rĩu-rĩ tareke tuone kana uga WhatsApp. Ĩni nĩ arageria. Hau nĩ hega. Nĩ kwĩna andũ maratũrwo na nĩ acio maratũrwo mageithie ũguo nigetha moneke ũguo. Mere Mwathani nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Gũkũ gwĩtagwo atĩa? Kĩangojo. Andũ a Kĩangojo nĩ mamũgeithia nĩo mokĩte gũkũ tũkĩte twĩnao tũrĩ ithuothe. Ni mwakimuona uria arutaga thirikari-inĩ ya Kang'ata kana tiwe minister wa barabara? Niwe nioka ni ahũrũrũrwo nake nĩ tondũ wa gũka. Hau nĩ hega. Tũkire gũkũ nĩ tondũ wa gũkorwo tũkĩrũgama na mũthuri tagwo Mzee Francis. Ithe mũtimoĩ kwa ihinda inene, ithe mũtimoĩ. Tũkire gũkũ nĩ tondũ hĩndĩ tũkire gũkũ hĩndĩ ya Christmas nũ ũcio ũranegena mũndũ anegena tũkaingata kana atĩa? Tũkire gũkũ nĩ tondũ twokire gũkũ na twoka gũkũ hĩndĩ twaheanaga thigũkũ tũgĩthiũrũrũka ũguo. Ithuĩ nĩ twacerire mũciĩ ũyũ na twacera mũciĩ tũgĩkora mũndũ tagwo Mzee Francis agĩkoma rungu rwa mũtĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa twakorirwo nĩ thikũ 10 thiru, ndiaria ũhoro wa matukũ maingĩ, thikũ 11 thiru hĩndĩ twathiũrũrũkaga. Nĩ kũririkana twathiũrũrũkaga gũkũ tũgĩthiũrũrũka tũkĩona mũthuri ũrakoma rungu rwa mũtĩ. Hĩndĩ ĩrĩa tuonire mũthuri ũrakoma rungu rwa mũtĩ, ithuĩ kũringana na ũrĩa twĩtĩkĩtie, either mũndũ nĩ mwega kana ti mwega, nĩ mũhonoku kana ti mũhonoku, nĩ mũgũrũki kana ti mũgũrũki, nĩ abatiĩ gũikara maica maraikarwo nĩ andũ arĩa angĩ. Hau nĩ hega kana ti hega? Hau nĩ manyita. Mzee Francis no akorwo nĩ mwega kana ti mwega, no nĩ abatiĩ gũikara maica marĩa maraikarwo nĩ andũ arĩa angĩ. Na igo ciothe hĩndĩ ndokire kũrora ngĩkora Mzee Francis rĩ, korwo nĩ Jesu Kristo wamũkorire rungu rwa mũtĩ rĩ, nĩ angĩamũtigire? Ndangĩamũtigire. Rĩu na ithuĩ tũkĩona ta bamĩrĩ nĩ tũkũgeria tũgwĩka nĩgetha twakĩre mũthuri ũyũ kamũciĩ kega. Kamũciĩ kĩho kana gatirĩ ho? Nĩ kega kana ti kega? Nĩ hena andũ aingĩ mũno mena kamũciĩ ta gaka itũra rĩrĩ. Ũkaimwone ũrĩa Ngai ekaga, ũkaimwone ũrĩa Ngai witũ ekaga, ndakaire Jehova. Gũtirĩ na gatoreki gũkũ? Kaĩ magũrũ nĩ magĩrĩru-ĩ? Ĩni rĩu tũkĩona nĩ wega tũmũthondekere kamũciĩ na nĩho tũkire haha nĩgetha tũhingũre kamũciĩ. No mbere ya maũndũ maingĩ nĩ tũkĩambĩrĩrie na mahoya. Tũkwenda kũhoya nĩgetha twĩre Ngai nĩ wega, rekei tũhoye. Nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa mũno Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ tondũ ũrĩa ũrĩ mwega. Hinya waku ndũngĩringithanio na ũndũ ona ũrĩkũ nĩ tondũ we wĩ mwĩhokeku.
maundu maria wikaga ni makugegania nduhana mundu na nikio tukwenda gugutia muno ni tondu ura wi mwihokeku ni tukwenda gugucokeria ngatho cia mwanya tondu tugi waku no wa tene na tene we uririkanite Mzee Francis ona kwina riuwa uguo no kona ni wega mwathani ithe witu umuhe mucii ni tukwenda gugucokeria ngatho cia mwanya ni tukwenda gugutia muno Ngai ithe witu ni tondu wa maundu maria wikiire muthuri uyu we no wamuririkanite we no mucenjeirie muturire na we no wihariirie kumurathima ni twagucokeria ngatho cia mwanya amukira ngumo riri ngatho na gitio ni ciaku Ngai ithe witu tukire thiini wa giikaro giki mwathani gukungwira uria we wikaga tukire gukungwira utugi waku wa magegania tukire gugucokeria ngatho ni tondu rucenjeirie muthuri uyu ritwa no kamucenjeria muture no kamu mucii mweru uguo niguo wikaga kuri andu aria magwetagirira neno ni njira imwe ya kuonania ni uririkanite itura riri na ni ukumarathima na ni ukumeka wega na ni ukumakinyiria wega waku amukira ngumo riri ngatho gitio na kuinamirwo ni ciaku ni tukwenda gugutia muno Ngai ithe witu ni tondu ura wi mwega tondu riu Ngai ithe witu ni uguthi na mbere na guturathima na ni uguthi na mbere na gutwika wega ni tukwenda gugucokeria ngatho ni tondu ura maheanite indo ciao nigetha mucii ta uyu ukorwo ukirugama angi me Kenya aria angi matiri Kenya makerutira mateithie mundu matoi Ngai wa ngai ciothe ni tukwenda gugucokeria ngatho ni tondu wao umarathime no meke wega umarihe kindu na kingi mwathani no reke tugi waku na tha ciaku cimaigane tondu we wi mwihokeku ni twaguthaitha Ngai wa ngai ciothe ndukareke mundu wanaheana kindu giake kiurire umarathime oro mundu maita igana na Ngai ithe witu monage kuheana kwao ti gwatuhu tondu wi mwihokeku oro marathima me kuria mari oro meka wega no maririkane ni tondu wi mwihokeku ithuĩ nĩ ithuĩ tũrateithia kũruta wĩra ũtũteithie gũtuĩka andũ ehokeku kũrĩ we nigetha mwathani tũtũre tũkwĩhokaga na tũkwĩrĩgagĩrĩra thĩinĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũtũhithe na ũtuĩke ũrĩa mwathani ũtangĩhota gwĩkwo nĩ mũndũ marĩa mothe tũkwaria haha mwathani ũtũrathime nigetha mateithie na magocithie rĩtwa rĩaku na weka ũguo riri ngatho gĩtĩo kuinamirĩrwo na gũthathaiyo nĩ gwaku thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gũikarĩte andũ mena maũndũ maritũ na mũndũ oro mũndũ no agĩe na kaũndũ angĩenda gũteithio Ngai wa ngai ciothe nĩ tũkwenda gũgũthaitha we nowe ũngĩmaninĩra mathĩna marĩa menamo tondũ ũraninĩire Mzee Francis no ũgũthiĩ na mbere ũkĩmwĩkaga wega mabataro macio mothe tũkwenda kũmambararia na kũrĩ we nigetha Ngai ithe witũ rikane oro mũndũ wĩ gĩikaro gĩkĩ aya mokire gũkũngũĩra kĩheo gĩkĩ ona magĩkũngũĩra kwa mũciĩ ũkorwo ũkĩmaririkana thĩinĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na weka ũguo no tũgũtĩe na tũgoce rĩtwa rĩaku itheru ũgĩtũrathime tũkĩambĩrĩria ũtũrathime tũkĩrĩkĩrĩria na weka ũguo ngumo riri na ngatho na gĩtĩo nĩ ciaku na nĩ wega-inĩ waku no wa mũrũgũ Jesu Kristo twahoya tũkiugaga mwathani ũtũigue na rĩtwa rĩa ithe na rĩa mwana rĩa muoyo mũtheru thank you nĩ ngwenda rĩu tũgĩthiĩ na mbere wega ndamwĩra ndikwenda kũmũiga mũno nĩ tondũ wa mathaa ũrĩa mathiĩte no toguo ndamwĩra ithuĩ twĩtagwo Ngũgĩ wa Karajames TV na nĩ tũrĩ arata aingĩ na thĩinĩ wa gũkũ gĩtagwo Billward gũkũ nĩ Billward kuma hĩndĩ ĩrĩa twokire gũkũ Ngai nĩ akoretwo agĩtũteithia mũno na njĩra ya magegania tuthiaga rĩmwe tũkona andũ arĩa maraikara maica marĩa mataraikarwo nĩ andũ arĩa angĩ na tũkahota gũkorwo tũkĩmaruta thĩinĩ wa gĩkĩro kĩmwe magathiĩ gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ ithuĩ tũteithagia Jesu Kristo nĩwe ũteithagia tondu ona nyũmba ĩrĩa yakĩtwo ithuĩ no kũrũgamĩrĩra Jesu Kristo akenda gũtuga mũndũ ũrĩa kwenda gũtuga hau nĩ mwanyita wega rĩu thĩinĩ wa Billward kuma hĩndĩ ya mwaka wa mweri ũcio ũrathirire nĩ tũrahotire gũkorwo twakĩire andũ erĩ atatũ tũhingũrĩte nyũmba ithatũ ĩno twoka gũkũ nĩ ya kana kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie gwaka na ndamwĩra no ũrakithia nyũmba ici nĩ Jesu Kristo akenda gũtuga ũrĩa gwĩka atĩa egũtuga koguo ĩno nĩ nyũmba ya kana tũkĩte gũkũ nigetha tũkorwo tũkĩhingũra na hĩndĩ ĩrĩa twarĩkagia thigũkũ ithuĩ nĩ tũigĩte nyũmba ĩyo ĩngĩ tũramĩhingũrire mweri 2 mweri ũyũ
na kwĩ mweri igĩrĩ niguo tukire guku tugicera twikora Muthe Francis na twamukora tukiona ni wega tumurute thiini wa gikiro kiu athi thiini wa gikiro kiria kingi ni twikite wega kana tutikite wega ni tugeretie kana tutigeretie tutikihurire Jesu ro ni tondu wa wega wake Jesu ndarutite wira mwega ni koguo ni tukwenda gucokia ngatho cia mwanya muno otaguo mwaigua ithuĩ tutiri gikundi kia uteti na gutiri giti turenda kurugama ona kiriku tutirenda tutirigite twenda kurugama na tukire guku nigetha tunyitanire ithuothe tondu kuria guothe Jesu athiaga ageka atia akora mutumia murwaru ageka atia akora mundu uritwo ni hinya ageka atia riu ithuĩ uguo noguo turenda gwika oguo tu ora oguo tu na kuma muthenya wa umuthi twaheana nyumba iria kwĩ Mzee Francis ithuĩ turokite kumuruta gikiro-ini kiria ithuĩ twarikia no guthii tuguthii tondu mawira ni maingi arutini wake andu ni ingi marabatara uteithio wikite atia ni andu matari koguo ni ngwenda tunyitanire ithuĩ thiini wa igongona riri nigetha twire Ngai ni wega ni tondu wa gutukinyithia ha tukinyithitie nigetha twire Ngai ni ekite maundu ma magegania na ngwenda urugame na iguru na maguru maku twambe turingithie rwimbo rumwe nigetha tukorwo we kuhota kurugama rugama ndĩra tuine rwimbo rwĩtagwo niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩ ngenaga mũno nĩwe na ngwenda tuine na gĩkũrinũ style nĩ mwĩharĩirie wĩra rũhiwe niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage ngenaga mũno nĩwe niĩ tondũ nĩ ũnjĩ gana ũkanyenda ciothe iria ciakwa iria ndĩaga ciothe nowe ega muoyo naguo niwe ũngi niĩ akundi atha kamwe andũ arĩa athingu na horeri niĩ nĩ mĩciao itarĩ nja niĩ ũrĩa niĩ ndakaire Jehova niĩ ũtonga wakwa mũingĩ niĩ ngĩona ta ndaiganĩra na gangũkaĩra Jehova Ngai wa mathĩna maingĩ norĩo ngũri Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa njiganĩire niĩ ndingĩmũririkana ngemi ciumaga na kwĩ magana muciĩ ngemi ciumaga na kwĩ athuri wĩra wanyuĩ wa gwaka kanitha na wa gwaka bũrũri karaithi mũtiramenya nĩ tũthiĩte wega kana tũtithiĩte oro wega mbere ya tũnyitĩtwo nĩ mũnene ũgeni tuthiĩte tũkĩgeragia ũrĩa tũgwĩka Hana ndakuona oka Hana you are very smart uko tugeithie Hana uko tugeithie Hana ni murata witu na ni ngwenda okia tugeithie atwĩre ũrĩa Ngai ekĩte maũndũ ma kũgegania ni tukwenda gucokia ngatho cia mwanya ukahana Hana ndĩragwĩta ũguo nĩgetha ũke wĩre andũ ũrĩa Ngai ekaga nĩgetha andũ mamenye Ngai arĩ okuo tondũ Ngai nĩ mwega na Ngai nĩ mũtugi agĩtuĩka mũthuri ũyũ nĩ wa njohi ena maũndũ maingĩ no njohi nĩ kwĩruta erutire ndamĩnyuaga niĩ rĩu njikarĩte ũguo ngĩona mũndũ ũyũ nĩ ambũra nyũmba ciakinya cigana 3 gĩkiuga rĩu niĩ tondũ nĩ akinya hau niĩ nĩ gũthi rĩu ngĩona nĩ gũthi niĩ ngĩthiĩ okambĩrwo ngĩgĩikara ngĩamba ngĩhorera no mũthuri ũcio nĩ acokire akĩrwara ariganĩirwo nĩ andũ ake nĩ amaririkanire ekũu akiuga nĩ njĩtĩrwo andũ akwa andũ ake ndũĩ ndamonaga hĩndĩ no rĩu nĩ amona
no amateire ni undu wa njohi ni riu ngiraga uguo na ndona mundu wina muriu ngamaka ni undu wa thina uria nie ndari naguo utahana ni wona utigitwo na ciana kenda ukirera na mutumia kenda ugatigwo nacio ukarera ukaremeria ona kaga kiene niä ke njuge ndarä na må gå nda å cio ngariga ona å tita må gå nda tondå itarakä å ikara gä ndira gå ikara kå rä a ndä rä thä na-inä no ndä na må gå nda nä rä u aya nä mokire magä kä nyita mathä na makwa magä kiuga rä u må tumia no tå må rute å kombori-inä na å kombori ti kä ndå gä itherå må ndå å terutä irie akä rera no agä o nä thä na må ingä må no niä gwakinya må ico ngamaka no ngera Ngai ndukandwarie tondu ndarwara haha mwene ndoi nyumba kana kurwara ni uguthi koguo ni ona no ndaingatirwo ona itekurwara murwaru hindi iyo ngiikara kuo ngirwo ni mwene riu nie ni ndona ta tware mano ni uguthi ngimuria moko nyikata ndina murimu akinjira murimu no waku ni wakwa nie ngimwira nawe gutikire Ngai wona magudu nie riu ndarikia guthi riu aya magigiuka makinjakira yakiro nyumba musigana ithatu na riko koguo ndathiathia ndona rangi uyu ni ndona tari uria wako uyu ndawona ngona no uria wi gwaka wanja nie ri ngituika mumi wa kambirwa ngikorera ndona uria ndari tiguo ndi tondu riri handu waikara horu ni heto ni horu ukimenya gwioga ukimenya atia tondu uria cirio uria ukuroka gukira nie twakoma rumwe na ciana ciako no ciana icio ni ndaciiraga inyue muririkane nyine ni mukomi woriri tinyu akomio riri tondu nie gukoma riri rucio ndeto kibarwa ni kahota guthi gakorwo nogete omagakoma thi na kwari uguo tondu nie ndanogana ringi ndiramethera ri magiekirie ata koguo nine ni nguthi ngetha no muthuri ucio nake ahana uguo ndaikara buroti ngimenya muthuri ucio ndiguthi haraya nake tondu ekunyita tiri ta uyu endia tiri uyu ri ona karanjoro agira nyendiria ngiakire ku ndangiakire ni aranyenda no ndangihota koguo ni riu tugikinya hau muthuri ucio ni ahurukire na ngikira mwathani no wega no tinie ndendaga huruke ni maundu make makinyire kiri koguo ni kuri Ngai ukomete uguo na muthuri uria arakomaga hau ndakemene tondu ni gukaga undu umwe tu ukamuruta thina-ini rigithe riu ti murute niguo gukoma haria thaikarire giti giki ona ni ndiraikarire ota giki amere ni urakama Ngai ni okire nyua iria koguo riu ndi mururu na iria ndiranyua na ngendi urakama irita cigana kiroko rita 4 na hwaini na kiroko rita 4 na hwaini arakama rita 8 riu uyu Ngai akamutemagira njira na ndakanakome uguo ario ni mutwe agethi uguo na njira uguo ngari yake yakorwo kurigiceirio ni thu Ngai agaciehera hinya. Thank you. Mutumia ucio mutione sawa mundu wi guku na nerenda mundu ucio no mukimune anareo sawa one enda ti hega Ngai tukwendaga andute wira uria Ngai ekaga ni mutumia ucio araikara twikaga marangita mara nyumba ya rumu ithatu na ena kariko na ena ng'ombe maica urothie gwake ora gwi guthaka ni kundu guthaka nginya ena mai nginya mai arahingura uguo hura Jesu ruhi no ngihota gucenjeria mundu tiga Ngai muturire ona moigwa ona nie ndiraka icio to nigetha ndimune ni ndingihota gucenjeria mundu ni ona ni gukombora ngomboraga nie ndiri na nyumba yakwa koguo mundu utari na nyumba no akire mundu ungi nyumba koguo no urutite wira ucio ngumo na wasi cicokerere u tondu Ngai no ucenjetie muturire wa andu acio no we kwaria ni andu ingi muno na uguo ndamura tukire mbiri na umwe munene kura twahingurire muciri ni kucio na haria rugongo kuria before Christmas ni kuguo ni kwenda gwita munene ukio tunyiti ogeni ucoke tugithie hau hangi tumuhure ruhagi ukago tunyiti ogeni no ucio tarahura rujugi anyitwo karibu sana Ngai ni mwega na hindi ciothe tumukumia Yesu Kristo
munene wa Yesu roka murega mundu mutare muhono kwitwa akiuririo murega tu marita makwa njitagwo Stephen Mwangi wa Mugunda nĩ assistant chief wa Gĩkuũ Kaĩro gũtirĩ kũragĩra assistant chief koguo nĩ niĩ ndũgamĩrĩire kũndũ kũrĩkũ mũgĩkinya na gũkũ mũtikahoraga mũno tiguo ithuĩ andũ a Gĩkuũ hĩndĩ nĩ tũhũrangagwo ndikana nĩ kũhũthio mbere ya tũthiĩte na mbere rĩ nĩ ngwenda madam chief amũgeithie na twĩna meja tũtimũtigaga na thutha no tũigagĩra ũgitĩri tiguo mũngĩrehe maũndũ no kũnyita tũnyitaga mũndũ ithuĩ tũtiendaga maũndũ maingĩ twĩna maũndũ kahora mena mũtaratara tiguo nĩgetha itũũra rĩgakũra na rĩgathiĩ na mbere madam tũthiĩ na meja. God is good and all the time. God is good. Horo wanyu no tajue wewe uko na iguru ni meja ni ndĩrokire gũkwanyu na mĩeri ĩrĩ na nĩ ndũgamaine maũndũ mothe ma gũkũ koguo mwena ũndũ wa thirikari ũrĩa mũndũ he mũndũ aingĩ njikĩte gũkũ ũguo mwĩnje nĩ muonete ona harĩ kana karamũthumbũraga haha ũguo nĩ ndĩramũteithirie na maũndũ maingĩ koguo maũndũ mothe nyumoka akayuigu mũgoka ngũmũteithia na mũndũ kaute kĩndũ nĩ free nĩ wega asante sana Egithe mũteithio na nĩ mũhonoku ndendaga kĩndũ yarĩhagwo nĩgetha arute wĩra tiguo. Haya madam karibu. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Kaĩ magũrũ nĩ magĩrĩru ĩ? Marĩa mahunjagia injili. Kaĩ magũrũ nĩ magĩrĩru ĩ? Marĩa mahunjagia injili. Mũrĩega? Ona ni ndĩ mwega. Gwĩciria niĩ nĩ mũnjũĩ inyuothe nĩ mũnjũĩ? Okay. Au gũkorwo hihi kwĩna mũgeni ũtanjũĩ amarĩtwa njĩtagwo Phyllis Njeri wa Mwangi. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mũkenu mũno. Ona inyuĩ nĩ ndĩrona ithithi nĩ ngenu ĩtiguo. Ĩtũtirĩ na gĩkeno mũthenya wa ũmũthĩ. Na gĩkeno kĩu gĩthiĩ na mbere nginya mũico tiguo. Tũtirĩ tuona ũndũ ta ũyũ Billy Ward ĩtiguo. Koguo Ngai thikũ ici nĩ tũngiuga atĩa tũngĩra Ngai atĩa kwaria ma twĩna gĩkeno kĩnene mũno na nĩ tũgũcokia ngatho ta niĩ mwena wakwa wa thirikari gĩtũmi ona ithuĩ tũrakorwo tũkĩnyitanĩra na andũ aya rĩrĩa twaigua ũndũ ũyũ tũgakena tondũ gũkũ itũra rĩrĩ nĩ ritũ ĩtiguo. Nĩ ngwenda kũnyita ũgeni ndungata cia Ngai iria cioka mũndũ Archdeacon Noe Canon Stanley Gĩcigo na mũtungatĩri mũrata witũ karibu sana. Nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka tũrama requestire moke matũnyitĩre na mahoya tũhoere mũciĩ ũyũ nĩgetha tũhe Francis nĩtwega na rĩu nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni na ndingĩmũnyita ũgeni ũroka ũndũ oro kanini tu hĩndĩ twathiũrũkaga hĩndĩ ya kũheana thigũkũ Christmas nĩ twokire mũciĩ ũyũ na twoka mũciĩ ũyũ tũgĩkora mũthee Francis agĩkoma rungu rwa mũtĩ harĩa tarata nĩ tuonie nĩ wega o tũrĩa tũtaga gwĩka kana nĩ mwega kana ti mwega kana hana atĩa tukiuga Canon nĩ wega tũmwakĩre kamũciĩ na Francis agĩtuonia harĩa tũngĩmwakĩra kamũciĩ na Mzee Francis akaragwo ecingo ndarĩ mũtumia no mũthĩ angĩkorwo hena mũtumia ũrenda mũndũ ũkũrara na mũndũ tondũ e haha we no wĩikarire cingo nĩ tondũ nĩ ũreka atĩa mũndũ wĩikarĩte cingo gwanga nĩ areka atĩa wa kwenda koguo ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene mũno na kuma Canon tũkire gũkũ twambĩrĩirie wĩra ũyũ mweri 3 koguo thutha wa thikũ 7 nĩ tũtũkorwo tũkĩrĩkia nyũmba ĩyo na nyũmba ĩyo twathi kũhingũra nĩ nyũmba ya rumu 2 tũkamĩoya na mahiga twĩna kariko twĩna kĩoro na bafu na nĩcio tũkĩte nĩgetha gũtũhoya mũtũrathimĩre twĩna gĩtĩ twarehera Francis gĩkĩ nĩ gĩtĩ kĩega kana ti kĩega nĩ kĩega kana ti kĩega maina toka mwe gĩkĩũke haha ũguo nĩgetha kĩone maineha hiyo maina mwena mwana kĩonge Mzee Francis haha Canon nĩ twamũrehera gĩkondoro kĩega na mĩrĩngĩti 3 mũndũ mũkũrũ humbagĩra mĩrĩngĩti igana ĩna
no riu ri twamugurire tatu nigetha riri ethe mutumia akorwo wa kana ti hega tondu mungimwikira mumunena ri akaga getha mundu yeni nenda mutigake mubange wega biu na hena kametha ke haha mwike kametha na kuria ni muona hena gasora kagugo ni gakumuheaga utheri kuguo uguo riu maica make ni marikitie gucenjia riu maundu make ni magarukite na macio nimo maundu maria tukoretwo tugika thiini wa itura ria Mbiri. Ngai no atuteithĩtie gwĩkorwo maundu mwakora mundu witagwo mutumia uria witagwo Hana Njoki twahingũrire nyumba na haria rugongo ni akorwaria wasamiuka ndona wasamiuka ndagikoro imwe tu kano ni hindi ria utokire twathi na haha rugongo ni twakorire kana marara tari nyumba na inyui kaira mukwagite wasami nake kano ni twathi na haria kianda nake ni tukwenda tumunengire o ndagikoro imwe tu atwire uria Ngai amwikire kuruta wira wa Ngai nigetha kumenyeke uria Ngai ekaga tugeithie muriega ona ni ndi mwega he maritwa makwa njitagwo Lydia Wanjiku wa Gitau na Ngai ni mwega ni arathimaga tondu ni andathimite na akanjika maundu manene ni wega ni ndakirwo na jugia tondu riu ona gukoma turakoma wega urai Jesu ro tondu wa uhoro ucio ni mieru ni urugari uria wi nyumbe Ngai ni mwega. Thank you. Asante sana. Thank you. Na kenito mwakire nyumba ya rumu ithatu na kitchen na kioro na bafu. Ithe hauti hega. Ngai ni mwega kana ti mwega? Ni ithuĩ turaka ni Jesu raruta wĩra ũrĩkũ tondu Ngai ni mwĩhokeku na Ngai ni mwega. Riu ngwenda tukioe kamwe kioro gaka riu invite ndungata cia Ngai nigetha matutongorie thiini wa service iyo ingi mbere. Ni mwihariirie aikwa tumutugo waku wikara na ngufia hindira service irathie na mbere ri ndukirute aikwa tumutugo waku nigetha tuingire thiini wa service nigetha tutongorie wega. Canon, karibu sana ututongorie thiini wa service itu. Karibu sana. Rekei tuhurire Bwana Karanja makofi. Asante sana. Riu oundu kana kigongona ni kiri watho wakio kana toguo aria tuga turugame tugeka atia tukarugama haria tuga tuikare thi tokoro kwanyu kanitha wanyu mukoragwo muikarite thi tugagiikara thi kana tugakirugama haria tugukiugira twike atia turugame aria tugucokeria Ngai ngatho muno ni tondu uria athiite ateithĩtie Bwana Karanja. Eno ti nyumba ya mbere ona ti ya keri ona ti ya gatatu iria tuthiite tukahoera. Mutirona ucio ni Ngai mutikimuhurira makofi. Ithuĩ no tumwirire abarikiwe ni mwĩ kau tutikimwire wabarikiwe sana. Tuhoe twena ihara mwathani witũ wĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo thamaki waku ũke ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe mũthithũ cia gũtũigana na ũtware mehia maitũ o ta rĩtwa rĩrĩa matwĩhagia na ndũgatũre magerio-inĩ no ũkũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Nĩ tũkwenda gũkwambararia na gũkumia rĩtwa rĩaku Ngai nĩ mwene hinya wothe. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũrehe thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa ũguo ũthiĩte ũririkanĩte Bwana Francis ũrĩa ũrakĩirwo mũciĩ ũyũ wa magegania. Ngai wathana wa hingo ciothe tũkwenda gũkũhoya atĩ arĩa othe Mwathani mateithanĩtie nĩgetha wĩra ũyũ wa kuona ihinda rĩu ikuhĩ ũguo Mwathani ũromaririkana ũromarathima no meka wega. Twaikwambararia na twakumia rĩtwa rĩaku Ngai nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Ngĩũka nĩgetha Jesũ mwega ũtuĩke wa kwaria na ithuĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ njũĩ kũrĩ mũndũ ũrĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani ũgũthoma kaũndũ na atuĩke wa kwĩruta. Ũka nĩgetha Ngai ũtuĩke wa kwambania na ithuĩ na ũririkanĩrie hamwe na ithuĩ. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen.
Riu tungirugama no tuinenie ni ngwenda Ngai umenyage ni ngenaga muno niwe ni rwimbo tui na ni rwimbo ruinagwo ni andu othe rugamai aria makina hinya aria mena thina wa maguru maikare thi niĩ nĩ ngwenda Ngai umenyage nĩ ngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũgiragia ngwe ũngĩthengia hinya waku ndingĩikaraga thaka we mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ no nĩndakũhoya tũmage wende mũno na ngũiguage. Rekei tũikare thĩ. Rĩu twakinya hau ndiũĩ kana Bwana Francis arĩ o haha nĩ ũrĩkũ? Good. Nĩ ũcio? Nĩ wega nĩgetha ndĩkĩmenye tondũ niĩ ona ngwĩciria gĩũkĩrĩka mwena gaka no igirwo high table. Nĩ wega nĩ wega nĩ tondũ wa gũkĩigua haha mbere. Njĩtagwo Stanley Gĩcigo ndungataga kũrĩa Mũkũria Hũngũ kanitha wa ACK kũrĩa Mũrang'a town. Bwana Karanja tũkĩrĩ ndũgũ tondũ ndigwĩciria nĩ nyũmba nyingĩ iria makĩte kana akĩte itathiĩte kuga ihoya ona hĩndĩ ya Christmas. Na nĩ mwona amwe arĩa mararuta wĩira ũrĩa Mwathani amaririkanĩte na ũrĩa Mwathani amekĩte nĩ tondũ kĩu nĩ kĩheo kĩa goro kĩa andũ aingĩ na ti mbeca, nĩ ngoro. Augai nĩ ngoro. Nĩ ngoro tondũ onawe no ũkorwo Ngai nĩ akũririkanĩte na agakũrathima agakũhe mboco na nĩ ũrona mũndũ akĩrarĩra tondũ ndũĩ na ngoro ya gwĩka atĩa ya kũheane. Koguo tũtiheanaga nĩ tondũ ũrĩa andũ menacio, tũheanaga nĩ tondũ wa ngoro. Na nĩ wega ngoro ĩyo Bwana Karanja agĩire nayo ya kuigua atĩ nĩekwenda gũteithia, nĩekwenda kũheane, nĩekwenda kũririkana acio matarĩ magakĩrwo nyũmba, amwe mena rũgano rũritũ mũno, ũkaigua ona nĩ ũkũmaiguĩra tha. Na nĩ tũkwenda kuga andũ arĩa othe mateithanĩtie na Bwana Karanja gwĩka ũũ, Ngai amateithie matikanatuĩke a kwaga ona hĩndĩ ona ĩmwe. Na ithuĩ arĩa tũkire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tũtuĩke a kwĩruta na tũtuĩke a gũthoma nĩgetha tũmenye atĩ kũrĩ andũ mena ngoro nene, kũrĩ andũ mena ngoro njega ya kwenda gũteithania. Na twĩragwo kana Mũgĩkũyũ nĩ augire weka wega nĩwe weka atĩa na weka ũru nowe weĩka. Na atumia nĩ ngwenda mwĩhũrĩre rũhĩ. Kũrĩ menyaraire matarehũrĩra rũhĩ. Athuri arĩa marĩ haha nĩ mehũrĩre rũhĩ. Yĩni tondũ atumia mũrĩ a goro. Harĩ rũgano rũmwe makabire ũkaiguaga mũtũrĩre wa mũndũ ũcio nĩ mũritũ na aratwarĩrĩrio nĩ mũthuri. Kana tiguo? Tondũ mũthuri nĩ atuĩkire wa njohi, tondũ gũtirĩ hĩndĩ njohi ĩngĩtuĩka ya gwaka. Na thĩna ũrĩa ũkoragwo ũrĩ ho andũ aya nĩ ĩtuĩke ĩranyuo nĩ mũthuri na mũtumia aingĩre ho, atuĩke othe nĩ matuĩka kĩ? A njohi. Gũcoke gũthiĩ na mbere atĩ ona ciana onacio
nĩ cia kĩ? Nĩ cia njohi. Tondũ njohi cibũ kaĩ mathire marĩ haha nĩ tuĩkĩte a thorn in our flesh gwitũ itũra rĩrĩa nyumĩte anake matirahikania igata mũthuri ũcio ũrerwo agĩe mũndũ nĩ makinyirie mĩaka bote no marĩaga o kwa manyina amwe ona makomaga oku na tondũ nĩagũrirwo nĩ njohi nĩatuĩkirie ũkombo wake we ndeciragia kana akona rũciũ. Aciari matũire na maithori tondũ amwe ciana ciao iramaruma tarĩ wathuri ao atua kũruma mũciari amũrumaga tarĩ we mũka nĩ tondũ wa nyamũ ĩno ĩgwĩtwo kĩ? Nĩ tondũ wa nyamũ ĩno ĩgwĩtwo njohi. Na ndiũ ũrĩa tũgwĩka tondũ ĩno ĩrĩa yũragaga andũ ĩkoragwo oro gũkũ gwitũ humuhumu. Ũngĩthiĩ na kũu kũngĩ kaũntĩ icio ingĩ gũtirĩ ĩkoragwo oro gũkũ Murang'a kaũntĩ. Ĩyo ĩgũtũma anake aitũ matuĩke a gũthira matuĩke useless thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Hau nĩ ngũigua nĩ ngwenda kũ-emphasize tondũ rĩrĩ rũrĩrĩ rwathira o tũrĩroreire nĩ tũramahoera nĩ tũramarĩria ona tuomatwara rihabu tondũ niĩ nĩ ndwarĩtie atatũ anake mathiĩ mũndũ no thikũ igĩrĩ agaikara arĩ sober agacoka kũrĩa arekĩte atĩa kũrĩa harĩ. Koguo no mwathani okire na atuĩke wa gũtũteithia na ici ingĩ cia kũrugĩrwo gũkũ mĩkigĩ-inĩ icio cibũ no mahote gũtũninĩra tondũ icio ona itikĩrĩ njĩtĩkĩrie kana toguo no gũkũ nĩ mũroneka kũrĩ kwega gũkũ andũ matinyuaga. Niĩ ngwaragia ũhoro wa gwitũ niĩ ngwaragia ũhoro wa kĩ? Wa gwitũ. Koguo gũka ihinda ta rĩrĩ na nĩkĩo ndauga nĩ gĩthomo kĩega arĩa twĩ haha twĩke atĩa tũthome atĩ Karanja ndoĩ mwana Francis ona ni Francis ona ni ndimũĩ rĩrĩ ndeka atĩa ndamuona gũkĩrĩ makĩhinyagĩrĩrio nĩ thĩna tondũ thĩna no ainĩirwo ũkĩrwo nĩ mũru gũkĩra ngui atĩ ngui nĩ ũmĩraga waca na geka atĩa ndegatiga thĩna hĩndĩ ĩrĩa waingĩra wĩragwo nĩ mũru gũkĩra ngui. No naguo thĩna rĩ kũrĩ mũndũ wĩtũragia thĩna-inĩ tondũ nĩahumbirwo gĩtamba nĩ ngoma akĩona we ndangĩhota na akĩona we ndarĩ ũndũ ũngĩ angĩhota kwĩĩkĩra agatũra oro kĩ o thĩna-inĩ na no kwĩribariba ume thĩna-inĩ na thĩna ũrĩa mũnene andũ aya na tondũ mũraia witũ nĩwe kũhunjia ndikwenda kũhunjia thĩna ũrĩa mũnene nĩ wa meciria ta ringaringa haha haku uge thĩna ũrĩa mũnene nĩ wa kĩ? Tondũ ũngĩthĩna haha na ti kuga nĩ wathire thukuru aca ona arĩa matathire thukuru nĩ mahetwo ũgĩ wa mũciarĩre. Ũngĩthĩna meciria no ũtuĩke wa gũkundererwo nĩmo we na thĩna mũkoragwo mwĩ haha ona thũkũma mbeca cigana ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtuĩka wa kumĩra tondũ nĩ wathĩnire meciria wonagio o kĩrĩa wanyita ũgatwarana kũu kwa njohi. Ndĩna ũndũ ndĩramwĩra tũkerwo atĩrĩ thĩinĩ wa Efeso 5 mũhari ũcio wa 20 mũhari ũcio wa 15 atĩ wĩmenyerere mũthiĩre ũrĩa ũthiaga naguo ndũgathiĩ na mũthiĩre wa irimũ no ũthiage na mũthiĩre wa andũ arĩa ogĩ ũthiage na mũthiĩre wa andũ arĩa ogĩ. Koguo arĩa tũkire nĩ wega mwathani atũteithie tũtigathiage na mũthiĩre wa kĩ? Wa ũrimũ o harĩa ũrĩ. Ndaigua cibu akĩmwĩra we wĩna ciana tuĩka wa kũmathomithia tuĩka wa na icio nĩcio igatuĩka cia gũkũruta thĩna-inĩ no ũtũre thĩna ũrĩmagia kana toguo no mwathani no agũteithie nĩgetha ũtuĩke no wa kuma ona thĩinĩ wa thĩna ũcio. Tũkwenda gwĩtĩkia Ngai nĩ ekũmũririkana arĩa tũkire ona Bwana Francis na ndangĩkĩhingũrĩrwo nyũmba njega ũũ
areherwo ite njego Francis we zonga to igwe ni urendirie Ndio wala kumwira horo wama Hale muthuri Francis oka kanitha kuria gwakwa akanjira ndi mutu na ngere mutu na maguta na ke abokire wala Francis akanjira ndi munengere mutu ngamunengere gicoka kwirwo arendirie Oamuteithia rĩngĩ kweli Oguo Francis ukimenyerere nyumba mechore jamre bocio koguo weke atia umenyerere tutingĩenda kũigua na nĩndũ hau nĩ ũraigua harĩ na thĩna atĩ indo ici ũrareheirwo gĩtĩ kĩa goro ũrareherwo gĩtanda kĩega ũcoke tũigua atĩ nĩ ũrendirie we Francis umenyerere nĩũroneka tũkũhĩtũkĩire handũ Gatikuo mũndũ gereire handũ ndwĩndekaga atĩa hĩndĩ ĩrĩa gũturumwo rĩ ndũhonoke mũthuri mwega ũtuĩke wa Ngai ũtuĩke wa Ngai nĩgetha rĩrĩ thĩna ũkume hau nĩnjũĩ hau nĩ ha mũturuma na nĩguo ngwendaga hau nĩho ngwĩkaga atĩa hau nĩho ngwendaga tondũ tũtingĩenda kũigua atĩ aragũrĩirwo indo cia goro arendia na inyuĩ ndiũĩ kũrĩa andũ aya mũkoragwo mũrĩ atĩ nĩ ũkuona mũndũ agĩũka kũgũra o itũũra-inĩ Wathani amũteithie wala asifiwe rĩu tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha njũrie mũtungatĩri nĩngwenda kũigua nĩngwenda kuuga ũguo nĩgetha tũhunjĩrio kiugo rũgamai tũine kiugo gĩaku Ngai gĩtũraga na hinya kĩhuko kĩmwe kana igĩrĩ kiugo gĩaku Ngai gĩtũraga na hinya gĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩ karanithi Mwathani arogocwo thank you muno Canon Venerable Canon Stanley nĩ tondũ wa mweke ũyũ wa goro mũno wa kũigua nĩ kwenda kũrehe Ngai thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na gĩkĩ gĩthondeketwo na ĩkaharĩrio nĩ Bwana Ngugi wa Karanja na timu yake. Thank you muno Bwana Ngugi na timu yaku arĩa mũkoretwo mũharĩrĩirie ũhoro ũyũ. Our administrative officers, thank you muno nĩ kũigua atĩ nĩ mũgũka kũhũra ũhoro ũyũ mũhũri na kuoneka ũhoro ũyũ tondũ after all toima tondũ Canon nĩ arauga nĩ inyuĩ mũgũtigĩrwo mũndũ ũgwĩtwo mũramwĩta Francis nĩ inyuĩ mũgũtigĩrwo Francis mũgerie kũmũshape mũno nĩgetha maũndũ macio Canon nĩ aragweta ndakagwe mageri-inĩ ma ũhoro ũcio ũkenarĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũririkanaga mũthĩni mũthenya wa kuona ũru njokeire ũkenarĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũririkanaga mũthĩni mũthenya wa kuona ũru Jehova nĩ akamwatũra Jehova nĩ akamũmenyerera amũtũrie muoyo wake nake agacagĩre gũkũ thĩ nawe rĩ ndũkana mũnenganĩre kwenda-inĩ wa thũ ciake Jehova nĩwe ũkamũtirĩra kĩrumia-inĩ gĩake agwatatio nĩ mũrimũ arwara we nĩ ũkamũrangĩra na ũhoro wake wa gũkoma nĩ ũkamũhonia reke tũhoe nĩ twakũgatha mũno Ngai mwega na mwena hinya wothe o wa ithe witũ wa igũrũ we waragia na andũ aku mahinda ngũrani na ũkaria nao na ciugo ngũrani ona ciĩko ngũrani ona mĩkĩre ngũrani ona
andu aria ukuhuthira makoni ngurani mageririe njira ngurani. Reke tukuone na njira ĩrĩa yothe ũngĩenda tukuone nayo haha, either tukuone na ũndũ wa waki wa nyũmba, tukuone na ũndũ wa Francis, tukuone ũgeire kũrĩ Ngugi na timu yake, ona tukuone ũgeire kũrĩ andũ a itũũra. Aria na ngoro citũ Ngai tondũ twahũra gwĩtwo-inĩ ake Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Niĩ ndarũgama mbere yanyu njĩtagwo Stephen Kamau. Niĩ na niĩ nyendete Jesũ Kristo tondũ wa kũhonokia na kũimbũra mũtũrĩre wa kwatha na gũcoka kũhe kĩĩrĩgĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Na message yakwa ĩkũmbĩcwo na ibuku rĩa Mathayo mũrango ũcio wa 5 kiugo ikuga atĩrĩ happy are the merciful, gũkena-rĩ nĩ arĩa maiguanagĩra tha nĩ tondũ nao nĩ makaiguĩrwo. Tũgĩcoka gũka kũ expound kiugo gĩkĩ, kiugo kĩu mwathani Jesũ Kristo tondũ nĩkĩo aririe na gĩaragio Kenya gĩtagwo beatitude. Na beatitude-rĩ nĩ ciugo igĩrĩ, attitude na B. Na attitude-rĩ B-rĩ nĩ ũkorwo ũguo hana. Aya. Na attitude-rĩ, koguo attitude nĩ ũkorwo na mũikarĩre ũcio. That means ũkorwo na ngoro. Nĩ ngoro Jesũ Kristo beatitude cia gũta gũkena-rĩ nĩ arĩa ahoreri, gũkena-rĩ nĩ arĩa maiguanagĩra tha, gũkena-rĩ nĩ arĩa atheru ngoro. That means ana kuga atĩrĩrĩ, korwo ũguo ũhana. That is kiu nĩkĩo beatitude na gĩkũngũ gĩtagwo. Na nũkona nĩ aratũgucĩrĩria atĩ gũkena nĩ arĩa maiguanagĩra tha, they are the merciful, nĩ tondũ makaiguĩrwo tha. Na kĩrĩa gĩtũgucagĩrĩria gwĩka ũũ, kĩrĩa gĩtũgucagĩrĩria tuonanie wendo, kĩrĩa gĩtũgucagĩrĩria twĩke action, whichever action ya wendi mwega nĩ kĩndũ kĩretwo tha. Ti ũhoro wa gũtonga, ti ũhoro wa kũmenya mũndũ ũcio, ti ũhoro wa gwĩtanio, no kĩndũ gĩtagwo tha. Nĩngwenda kũmũcokia karũgano ngerekano mwathani Jesũ Kristo aheanire ya oragia who is your neighbor, mũndũ wa itũũra rĩanyu nĩ ũrĩkũ? Matĩcoketie akĩmera atĩrĩrĩ, akĩheana ngerekano kwa mũndũ wathereraga oimĩte Jerusalemu athiĩte Jeriko, na arĩ gatagatĩ-inĩ arĩ njĩra-inĩ akĩhithũkĩrwo nĩ mĩkora na akĩanangwo mũno aikio mũkĩra-inĩ wa njĩra, agĩtigwo ahanĩte ta atumbũkĩte ta akuĩte. Na hau hagĩũka andũ ngũrani atatũ manũtirwo, reke njage gũkĩmũtira ngĩmagwetania hau. No mũndũ ũmwe wagwetirwo-rĩ arĩ Mũsamaria. Hĩndĩ ĩrĩa okire na nĩwe warĩ wa gatatũ na probably wa mũico, akĩona mũndũ wĩ harĩa akĩringwo, ibuku rĩa Ngai riuga akĩringwo nĩ tha. Aringwo nĩ tha akĩmũkuhĩrĩria, akĩona akĩmũtira, akĩmũikaria thĩ, akĩmũhurahura, akĩmũhaka ndibei, akĩmũhaka maguta, akĩmũikaria minzi iria athiaga nacio. Ũmũthĩ tũngiuga agĩkuo nĩ tukutuku, agĩkuo nĩ kibikibi, agĩkuo nĩ ngari, probably level ĩrĩa ĩrĩ, akĩmũtwara harĩa mũtwarire hakuona ũteithio. Jesũ akĩng'ethera andũ acio akĩmũũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ mũndũ ũkũrĩtie mũndũ ũrĩa wa itũũra rĩanyu na njagĩrĩirwo gũteithia na gũteithania nake nĩwe-rĩ, thĩinĩ wa andũ aya atatũ-rĩ, acio maima hau mbere niĩ ndĩmũtungatĩte na gweta marĩtwa mao, no ũyũ wa Mũsamaria-rĩ tondũ nĩamũgwetire-rĩ, ũgũcia nĩ ũrĩkũ wekire wega. Na tondũ ona ndendaga kũgweta kiugo Mũsamaria tondũ Mũsamaria mũndũ o ũguo te utaingĩrĩte thĩinĩ wa ndini mũhĩrĩga-inĩ wa Ayahudi wega, akiuga ngũhũbu ũgũkiuga I suppose that one nguga nĩ ũcio wa Moira, I support that one who help the needy, nguga nĩ ũcio wa Moire, akĩrwo thiĩ wĩkage oro ũguo. Koguo kĩrĩa gĩothe wĩkaga mũndũ nĩkĩregister kwĩ Ngai, nĩkĩregistaga gĩko gĩothe wĩkaga gĩatha kĩregister kwĩ Ngai na gĩtingĩthira. Na kana nĩ aroria atĩrĩrĩ, nĩ igana hihi marĩa na angĩ makaga kũrĩa. Well, kwĩra mo mahunjagia na ũndũ wa kwaria ta niĩ ũguo ndĩraria ngaria na kana nĩ akaria.
kuri ake mahutege matura-ini maitu matiraria no athia akagira mukago wa boco na hindi ona noko areha nyinga ingi ukereria nacio ndika wana ona mundu uhetwo tau ona muthuri uyu no komiti ono ni atukana ni aheani tura riri probably tondu tutikeigi kana na hoya mutuwiri wayo mutuwiri ucamania na mundu uthirikite muno umuhe umwe nijo athia ogone yake no muthire kumuno no gutigetie umwe urane nake ucio tigarite wakinya mucie uruge ngima waruga ngima andu momoka gwaku urie kenyu umahe wengi that means niko gwenda kuga ona kino umarakio no heanire hakui pakira nene noko ono heanite 95% nake gairi nake gairi nani kanaga mundu ucio tutigehoya tukorwo tukiri athini tutigehoya tukorwo turi athini ona mwana ngugi ndingihoya na ari angi tukorwo itura ritu rina athini nigetha tumonage tumaheage tondu Ngai aruta wira wake kwa ihinda rina rita riri kuheanwo rita riri mwana ngugi ni kuheanwo kuraheanwo rita riri ringi na no gwa program ya Ngai wiga no kore kwa mukiro gako kuamukira tugakorwo tukiamukira ona Francis rita riri ni kuheo raheo umuthi na wendo wakwa na ihoya riakwa na ri andu akai me haha o tiguo gutura muthenya ungi ni ugamage haha ukauta uya uria waimerirwo ni andu kiheo na nikio raheana tondu nawe Ngai ni gukwambatiria ino ni lesson kai niiri itakire muhunjia na ni kuhunjia ndahunjia kigo kiyura riu kuhunjia ndahunjia mwalimu uromeria is there a teacher here ha mwalimu wa primary ka high school kana na nursery tareke guko go any teacher here ono ko tutie na oli matori ni maitutu nao mwalimu ucio ndari mwalimu kiambiriini ari mundu tani akindu thiini no aguthomithia agithie thukuru agithomithio now he is a teacher riu arera andu roaiha na ona matuka this teacher mwalimu uyu ni mwalimu wa mwanya muno ogwe ndikuga no waiga thina ndwimeri ikano ni iga thina ndana muthira kigo kiuyo oiga thina ni muruku eguiyo no ne gwiciega kone kikanga na ngega thina ndwimeri ogwe thina utari meri noguo ndirakwira mwalimu athomithagia na ndari mwalimu ni guthomithio athomithirio ogwe niguo anybody here uteithagio kana ungiteithio I think in another area after uko alimuteithia agateithia andu marikirite ihoro ukira rira warikirite tondu ona ena experience nene no gutura ri ihoro Francis ona igwere eno ni lesson tokire guthoma haha ati anybody no akutuika muteithania na anybody no agaruke ni kio Ngai ariga atiriri ni tondu hindi naka kwa batarite ri Ngai akamuririkana na akamuhatura Ngai tuteithie na tungigakora ati tubatarite tukamwa we Ngai we wa kihoto na maundu mothe uciraga na kihoto na waria na kihoto beto no igire mundu ngiko abatarite na nakorwo arutite wira guteithania ri no kamuteithia ri kibatarite ri umuthi batarite ni kindu giki mucotheria mambe akwa ni rakwendere ndengi cothereria thukuru ni ndiretio mbeca ici na ndirakorwo that means korwo Ngai korwo tuhuthirite icio andu maiga ndemo itangire tondu andu maiga uyu tu aragiteithagia andu ni ateithie Jesu Kristo ni gweruo mutharaba iguru we ni warahonokagia andu kahonokia that means ti warahonete hinya muingere riu no hana hau gutigoro ndongiathie ndongeriho no Ngai ukubatara kwagira Ngai nĩgetha ndigareko nĩ thũ ici nĩ andũ ciakwa rĩ manjĩraga nĩ niĩ ndateithanagia rĩu nĩ niĩ ngwagũteithio rĩ gĩũke haha Ngai na Ngai ũyũ witũ nĩ kĩhoto gĩgũka ndakoti maũndũ matatũ ndoiga happy are the merciful na in fact ona King James uga blessed uga kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa uganagĩra tha nĩ tondũ nĩ akaiguo tha blessed kũrathimwo illustration ya Mũsamaria ngerekereria
Sai ngemwe agiko yuga atiriri. Kanyoni karia gokiraga tene. Niko kariaga kiugo kia mbere. Ile tugo yugaga. Kanyoni gokiraga tene karia kiugo kia ki. Kia mbere. Etaragia muno yuga atiri. Kigunyũ kĩrĩa gĩũkĩraga mbere nĩkĩo gĩkoragwo kĩrĩ cia kanyoni ka tene. Kĩnyoni gĩa tene. Koguo rĩ gũtikĩrĩ kĩrĩa itarĩ ho na o kĩndũ kĩho nĩ tondũ wa kĩu kĩngĩ. Kĩgunyũ kĩragwetwo nĩ tondũ wa kanyoni. Nako kanyoni karagwetwo nĩ tondũ wa kĩ? Ithuĩ haha tũragwetwo nĩ tondũ wa Francis. Francis nĩ aratũma Ngũgĩ agwetwo. Ngũgĩ ũkũinwo value yaku nĩ yongerera itũra rĩrĩ na kũkũngĩ. Ona chifu makiaria mĩcemanio-inĩ mao mariuga he mũndũ ũkoragwo kwa Kameme TV ũkaga kuga ũhoro wa kwĩbanga atũhangĩte wega mũno gũkũ. Bwana asifiwe. So ndoko tiuma Francis rĩ Ngũgĩ ngakĩmenyekera ku. Haya gũtarĩ Ngũgĩ rĩ Francis rĩ indo ici cingĩkĩrĩ kũ? No tuge nĩ gĩkĩ woe rĩ na niĩ rĩ ũkwenda gũkorwo kĩ. Kanyoni gagũkĩra tene gakahe kĩgunyũ gakarĩa kĩgunyũ kana kĩgunyũ gagũkĩra tene ĩkarĩo nĩ kanyoni. Ũkwenda gũkorwo thĩna wa gwakwo kana ũkwenda gũkorwo mwaki wa mathĩna? Tũhoe. Mwathani nĩ twakũgatha nĩ tondũ wa kwaria na ngoro citũ ũgatũteithia ciugo icio kwĩhanda thĩinĩ witũ nĩgetha iciage maciaro hĩndĩ ĩrĩa kwagĩrĩire nĩ ũndũ wake Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Kaitore muhunjia he, asante sana. Thank you very much. Nĩ kiugo kĩega. Arĩa maiguanagĩra tha nao nĩ mageka atĩa? Nĩ makaiguĩrwo. Na nĩ wega kũiguanĩra tha na kwenda hingo ciothe ũkwenda gwĩka wega nĩgetha nawe hĩndĩ ĩrĩa ũkabatara Ngai agakũririkana na atuĩke no wa gũkũiguĩra tha. Rĩu twagĩkinya hau kwenda gũcokera ũguo twerwo nĩ atũhe maũndũ manene ũhoro wa kĩgunyũ na kanyoni. Kanyoni karĩaga kĩ? Kĩgunyũ. Nakĩo kĩgunyũ gĩũkĩraga tene nĩgetha kĩrĩo nĩ agĩkũria. Ũkwenda gũtuĩka kanyoni kau gokĩraga tene na ũkwenda gũtuĩka kĩgunyũ. Anja nĩ yaku. Rĩu ngwenda kũria team ya Bwana Karanja na ona arĩa magĩkoragwo marĩ diaspora nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũmahoera nĩ tũmahoyagĩra tũcoke ona twarĩkia haha tũthiĩ tũhingũre nyũmba harĩa. Koguo Bwana Karanja and your team ũkai haha mbere nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũmũhoera. Ihiga rĩa tene nĩngwĩhĩra harĩwe kuma maĩ na thakame kuma mbaru-inĩ ciaku onacio inine ningĩ na mawĩra makwa mothe matingĩhingia watho kĩyo gĩakwa kĩnene kĩa ona maithori ona itige minawĩria nowe wiki tũhoe. Nĩ twakwambararia na twakumia rĩtwa rĩaku Ngai Ithe Mwene Hinya Wothe. Nĩ wega nĩ tondũ wa timu ĩno arĩa Mwathani mateithanĩtie kũruta wĩra mwega. Last year nĩ tũronire Mwathani magĩka maũndũ manene. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa mĩhuko yao no tũkwenda gwĩtĩkia gũtirĩ hĩndĩ makaga. We Ngai o toguo twarĩrio na kiugo atĩ andũ arĩa maiguanagĩra tha ona Mwathani nĩ makaiguĩrwo. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arwara nĩ akahonio. Aya Mwathani noguo tũngĩenda kũmahoera atĩ Ngai ũrĩa wĩna ibataro rĩa mwaka ũyũ Mwathani ũmaririkane ũmahotanĩre ũmateithie na ũmarathime. Mwathani maraheana hĩndĩ ĩrĩa tugaga Januari atĩ ndĩrĩ mbeca. Hĩndĩ ĩrĩa tugaga Januari ĩkoragwo ĩrĩ nyũmũ. No Ngai nĩ ũmaririkanĩte no ũkamarathima.
nitukwenda mwathani kumeteria kirathimo kiria kiumanaga na kuri we maririkane no meke wega no tuike no kumahotanira uguo mwathani tukwa ni tondu aya no uguo tukuririkana aria angi mari diaspora mateithanagia nao nigetha wira uyu tuike wa kwagirira ni wega Ngai ni tondu wa murigo uria wikirite thiini wa ngugi wa Karanja mwathani no kamuhe arata agoro acio mari diaspora nigetha maheane indo ciao mwathani ukiria mundu arutite muhurire maita na igana Ngai nigetha mwathani umaririkane no tuike no wa kumarathima twakwambararia mwathani na twakumia ritwa riaku ni wega ni tondu Ngai uri Ngai ni wega ni tondu ona nyumba ino ona iria ingi mwathani tuhingurite no tukwenda gukwambararia na gukumia ritwa riaku na ni thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho amen amen tuhurire Jesu rohe asante sana nitukwenda kumucokeria ngatho muno wana Karanja ni your team onacio angi mari diaspora we are so happy of you niguega ni tondu wa wira mwega muraruta Ngai aromuririkana na aromurathima na mukinyagiria wega wake wa iguru tondu amwendete riu bwana Francis amunene bwana chief tugugiria haria kianda nigetha riu tugithie tugakihoere nyumba na tukicokie ngatho uguo bwana Francis ikira uke ni tondu nyumba ikire yaku tugutwira atiriri utungatiri ni gukuria wikikira ni kuhingurira nyumba ino takaka utungatiri tunakuira na mwanake wako kama mkenge amutawa ya kazi tumwalimu kwa mali bakani Luka. Haya, leo ucio ni Ngai. Ikaro kega. Ni Ngai wa murahire. Ni mwathani etagwo Ngai. Na nikio tuli haha. Nigetha na ithuĩ twĩke ũtongo wa tũria. Nigetha tũkĩhingũre nyũmba ĩno. Nĩ tũkũmĩhingũra o rĩu. Tondũ mwathani nĩ akĩendete nigetha tũke. Tũkĩkũrathimĩra mũciĩ mũthaka. Uyu uri mwega ũguo wakĩirwo nĩ ciana ciaku kana toguo nĩguo twĩ haha ithuothe andũ arĩa monganĩte thĩinĩ wa gĩcagi gĩkĩ nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũguo ahotithĩtie timu ya Bwana Karanja gwaka nyũmba ĩno. Rekei tũhoe. Ithe witũ wa igũrũ, we watuheire mũrũguo Jesu atuĩke ũtheri na mũhonokia, wĩkeno gĩa kũguũria ũtheri kũrĩ mĩoyo ya arĩa angĩ. Toguo timu ya Karanja ĩronire Francis agĩkoma rungu rwa mĩtĩ na mwathani amarora nĩ wega mamwakĩre mũciĩ ũyũ, na tũgũcokerie ngatho ithuĩ ene nĩ ũndũ wa irathimo iria mwathani ũtũrathimĩte nacio, ona gũtũma tuone mwaka ũyũ wa 2023 no tũgũkwĩra nĩ wega. Rathima wĩra ũyũ na irathimo ciaku, ona ũrathimage Bwana Francis akĩingĩra na agĩkoma thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Ũguo nĩguo twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ, amen. Nĩ ũndũ wa ũrĩa twĩhokete Jesu, nĩ tũkwenda kũhingũra nyũmba ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru, amen. Ona acio marĩ harĩa mũgongo nĩ mauge amen, amen. Thayũ ũrogĩa kũrĩ arĩa othe marĩikaraga thĩinĩ wa nyũmba ĩno, thayũ kũrĩ arĩa othe marĩkomaga thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Thayũ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũrotũũra thĩinĩ wa nyũmba ĩno, amen. Iye nĩkwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe. Mwathani Ngai mwega na mũnene wothe igũrũ wa igũrũ, maũndũ marĩa mothe tũmageragĩra nĩgetha tũmonia, na nĩgetha maingĩre ndamageragĩra riko-inĩ makanũgwo kĩrĩa tũmoga kana gĩa kũrĩo. Nĩtũgũkũraga nĩ tondũ nĩtũrũmũ na mbere gĩa kũnyua kũrĩ mũciĩ wa kanitha.
Na ningĩ nyũmba ĩno mũrakwĩra kwa hinya wothe etania na gũkũ atĩ nĩ mũgũkĩrũga kĩgũrũ. O to gũciugo kuo takũhana na andũ ahũ atĩ mũndũ ũyũ nĩ kũbatara mũndũ wa gũtwara nĩ kũnene. Mwathani tũkĩhoro mũheane. Wamũheana Mwathani tũkĩmagarũra wa kũrutĩra ũmũrutagĩra na ũkamũhonokia magabandana makaba mũndũ witũ-inĩ nĩgetha Ngai witũ agatuĩka mũndũ magacĩrĩku akaruga ihĩtahĩa ikaruo Democratic na mabĩrĩra ũngĩmũhe. Ningĩ mũndũ Mwathani mwega na hinya wothe ũtũmagĩre korwo nĩ Francis kuo ihinda rĩu egũgũkorwo kwĩgatwo na mũndũ ũkorwo hamwe nake ũkamũtwarĩra kuo ũkamũheaga gĩa kuga ũkamũheaga gĩa kũrĩa kĩrĩa gĩtangĩmũgũta Mwathani. Twahoro gĩtũ na Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Neno twakĩra mbara thĩinĩ wa gĩtĩra Ngai witũ. Amen. Tũkĩhara harĩa twakiruga arĩa harĩa igĩtwaragwo. Na mũndũ wa kũrũgamĩrĩra Rora mwanake wakwa. Anyitĩte wega. Akauga atĩrĩrĩ. Thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ gwĩ ciĩga nyingĩ mũno mũno iria cia bata na irehagwo haha mbere na iria ciĩkĩirwo mũno ona cionagio ageni na cikonio andũ arĩa angĩ. Na nĩ kũrĩ ciĩga ingĩ ona patri nĩ ciahithwo na itigwetagwo mũno ona cingĩgwetwo igwetagwo na mĩhehu ona ikoragwo kũndũ gũtaramenyeka no taguo onaguo mũciĩ ũhana. Mũciĩ kũndũ kũmwe kwa bata mũno na nĩkuo andũ marehagwo tũmenda-inĩ twaku nĩ tũgũrathimire. Rĩu twarehe kanyũmba gaka moko-inĩ maku Ngai karĩa mũndũ wothe thutha wa kũrĩkĩrĩria maũndũ mothe haha nĩho okaga kwĩnogorera na haha nĩho thibitarĩ ya mũndũ okaga agethondeka we mwene prescription akeyandĩkĩra na agacoka akehe kĩhonia kĩaho. Twakĩhoya tondũ mũndũ aringĩraga wiki na ndarĩ na mũmũteithia atĩ ũrĩa ũrĩingĩraga haha Mwathani ũmwe nĩ mwene gũkũ na arĩa angĩ mangĩũka marĩ andũ ao kana marĩ andũ ake ona kana marĩ ageni. Mwathani harĩtuĩka ha ũteithio mũnene mũno o ta ũrĩa ciugo ciuga atĩ mũndũ athiĩ gwĩteithia na nĩ gwĩteithia areteithia. Ciugo icio igakĩruta wĩra hĩndĩ ĩyo mũndũ egũkũ arĩ wiki Mwathani na akoimaga arĩ mũnogoku na arĩ mũhũmũku na arĩ refreshed. Twakĩhoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ na twakĩhamũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai witũ na rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. Tũgĩcoke harĩa rũgongo nĩgetha tũrĩkĩrĩrie gĩcunjĩ kĩu kĩa mahoya. Nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra ũcio Mwathani watũteithia kũũruta. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũtũhotithia ona gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ tũkwenda gũkwambararia na gũkumia rĩĩtwa rĩaku. Nĩ wega nĩ tondũ wa nyũmba ĩyo Mwathani twamĩrathima ona andũ a itũũra rĩrĩ Ngai nĩ tũkwenda kũmahoera. Nĩ wega nĩ tondũ Ngai wathana wa hingo ciothe no ũgũthiĩ ũkĩmateithagia na no ũgũthiĩ ũkĩmahotanagĩra mabataro-inĩ mao. Mwathani ũmeke wega. Tũrorete kũhingũra cukuru Mwathani tũkwenda gũkũhoya atĩ aciari aya no ũkũmateithia nĩgetha mone fees ya ciana ciao arĩa marĩ secondary ona arĩa Mwathani marĩ primary no tũkwenda gwĩtĩkia ona no megũthoma. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ Ngai ũrĩ Ngai. Twacũthĩrĩria mĩgũnda ũrĩa ĩhana toyũ Mwathani ũrĩ mwena wa rũgũrũ mbembe nĩ ihanire itũngũrũ icio na ti thumu irabatara ona kana fertilizer no twende gwĩtĩkia Mwathani ũngĩtũhe mbura ici no ikũre na irĩo nĩ tondũ Ngai ũrĩ mwega. Nĩ wega nĩ tondũ ona ici ti mahoya irabatara tondũ irorete gũthira. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ no itũũra rĩrĩ maririkane no meke wega. Ona wa Francis gũkũ gwake ndarĩ kĩndũ ahandĩte koguo ndarĩ kĩndũ angĩgetha. Mwathani ũmũteithie onake kũrĩma mũgũnda ũyũ nĩgetha onage umithio thĩinĩ waguo tondũ Ngai ũrĩ Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩ wagĩrĩire nĩ ũgocwo no twarora mwena wa rũgũrũ nĩ tũkuona mbembe ũrĩa irirũkĩte nĩ tũkuona mboco ũrĩa irirũkĩte tondũ Mwathani ũcio nĩ mũrĩmi mwega. Gĩtũteithie Ngai ona ithuĩ gũthoma na arĩa marĩmĩte wega nĩgetha ona ithuĩ tũrĩme wega. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Mwathani ũgũtũhete nĩgetha tũke twĩrute. Nĩ twagĩkwambararia na twakumia rĩĩtwa rĩaku. Nĩ tũkwenda gũkũhoya
nĩ tondũ arĩa othe mwathani megũkĩte mwathani ũgĩtũrathime tũrĩ ithuothe na guohoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũũre ũmenyete Ngai ona mwendete nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru gĩtũranie na inyuĩ rĩu ona hĩndĩ ciothe amen. Naguo wega mwathani witũ Jesu Kristo na wendo wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru wĩra na hingo ciothe tene na tene amen. Bwana asifiwe. Itaracokeria Bwana Karanja Mike nĩngwenda arĩa makĩrĩ ACK alicio no wamerira kumwera nĩtumana mũtungatĩri wanyu na nĩngũmwĩrĩte nĩngũka itũũra-inĩ rĩrĩ na njĩra thiĩ na mbere na onake tũngiuma nake haha no akiuma na ũndũ atangĩhotire gũtiga. Bwana Yesu asifiwe. Koguo arĩa marĩ ACK nĩ wega gũgĩthiĩ na arĩa matagĩthiaga kanitha tondũ nĩnjũĩ kũrĩ marĩ haha na rĩu ndona PCA rakwo haha ndũthiũ wake na nĩ ũkũrathimwo kana toguo andũ aya thiĩ ũrute kanyamũ gaku na kanitha nĩ ciakĩingĩhire na Francis angĩkorwo no wĩkĩrwo gĩko ta gĩkĩ nĩ andũ ũtoĩ nĩ andũ ũtarĩ wamenya onawe wagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria kũhoya Ngai na gũcoka gũthiĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Waigua Francis nĩ ũthiaga ya Peva ũcoke gũthiĩ kũu Peva nĩgetha rĩrĩ one nĩ wega. Koguo nĩ wega gũthiĩ kanitha nĩgetha tũgĩthiĩ na arĩa marĩ haha atumia ũtarĩ mũndũ handũ athiaga ona maitho ndũngĩoga mũthenya wa kiumia Ngai agũteithie nĩgetha ũthiage kanitha kana tiguo na nĩ nyingĩ. Waigua Francis athiaga Peva ũcio tigana nake ĩgĩkanyitĩka ona nĩ ĩrĩkire we mĩcario kahora ndũkamake mĩcario kahora thiĩ na harĩa thutha wa hema mwĩtĩke tondũ rĩu no wega ũgĩtĩkĩria umũri na nĩ iragĩũkire kana toguo mbere ndũ itirarĩ kuo no nĩ iratũteithia tondũ nĩ tũrahota kwaranĩria na tũgakĩhota ona ũgatũmĩrwo ka M-Pesa nĩ ũkoĩ kau gatirigaga. Koguo thank you very much na koguo ngwenda kũmwĩra mũtungatĩri wanyu nĩoĩ ndĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tondũ tũkĩrĩ ACK nĩ wega ingĩkĩmwĩra rĩu Bwana Karanja rĩu kĩo tũtwarithie gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ nĩgetha tũgĩthiĩ o tũrĩkĩrĩirie. Thank you. Nĩ matũtwarithia wega kana matinatũtwarithia wega? Wewe guoko tũmarathime ko nduhithaga ithitũ njegeke gũtirĩ kĩndũ hithaga wewe guoko wega wewe guoko wabarikiwe wabarikiwe kiwe ana waambie Bwana Yesu. Thank you. Na wewe hurira karohe kega tetwega kwĩihũragio na kũrĩa na mathĩna hena rwĩmbo rũinagwo kũrĩ thĩna kana gĩkeno. Thank you so much. Asante sana. Tukwenda gũcokia ngatho cia mwanya Canon Stanley na mũtungatĩri witũ nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka kuona invitation itũ nĩgetha mũke tũhingũre nyũmba ya Mose Francis nĩgetha agĩe na mũciĩ. Nĩ tukwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno tũmwe na mahinda maingĩ mũno no na inyuĩ mũno nĩ mũkwenda gũka mũnyitane na andũ itũra rĩrĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩhe Mose Francis nyũmba ĩrĩa nĩgetha ĩkorwo ya kĩrathimo. Nĩ arathimwo kana ndĩnarathimwo? Nawe ndũkĩoe guoko gwaku nawe ũkĩmĩrathime ũtambũrũkie guoko. Ibarikiwe tũmĩrathime na kĩ? Tũmĩrathime nĩ kũgĩa na mũtumia nĩ kũgĩa na mũtumia nĩ gũtikananyuo njohi ũtonga mũingĩ favor ya Ngai aikare mĩaka mĩingĩ tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. That's ũguo. Thank you. That's so good. Na tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya na nĩ ndaheo ndagĩkorwo ni tondũ ndikwenda kũmũiga mũno nĩ tondũ wa mathaa ũrĩa mathiĩte. Mwĩrĩ-inĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja Francis na kwa wega wa Ngai ndĩmũrutaga wĩra kũrĩa gwa Kameme. Tabarĩra ĩtagwo kwĩbanga mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ na ndacoka ndamwĩra thĩinĩ wa YouTube nĩ kũrĩ TV ĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC TV kũrĩa andũ matwĩroragĩra ũguo magatwĩrorera ũguo tũkamarehera ng'ano ngũrani na hĩndĩ tuokire gũkũ tukiona rũgano rwa Francis twekire rũgano rwa Mose Francis harĩa
tugika rugano uria araingira rungu rwa miti uria araikara uguo na tweka rugano uguo ithu ni tukorwo twina family tukoragwo twina ni ndimitongoragia ni nie munene wao ni ndimatongoragia makinjira ni wega tukorwo tukinyitanira nigetha tukorwo tugiakira mzee Francis nyumba nigetha oime nyumba ya gukoma rungu rwa muti athie nyumba na ndimwirire atiriri ano ngwenda gucokena niguo Canon oiga na mutungati niguo atuhunjiria mundu oro wothe kana ni mwega kana ti mwega either ni murwaru kana ti murwaru kana ni muguruki kana ti muguruki kana ni anyuaga ona kana ndanyuaga ni abatie guikara maica mari andu aria angi mareka atia ni horo wama guciara uruti kwenda ne hunaga nginya mwene ne gugiteo uguo niguo guthia koguo nikio gitumite tuke guku na kuria guothe Jesu athiaga geka atia na tukire gwika wega nigetha muci uyu andu mamenye Ngai eku na ni aracenjia no ngwenda guthie oguo uguo turaiga tithio turutite wira uyu na gutire ngoga tukwenda no ni tukwenda onawe winuke na kaundu gatha no ko ringi itura rianyu he undu ngiota gwika uteithie mundu kana atia kwena mundu ngi wenda guteithio na kwaririo kwena mundu ngi wenda guteithio na kuhoerwo kwena mundu ngi wenda guteithio na kuhurwo bara ona mutumia akiuga uguo ucio ngano ucio ni mugie ni muthuri angimunyita angimutandika uru koguo icio no mauteithio makoragwo meki kuheana ri ti korwo wina cio kwena andu angi marabatara kwaririo ukamwariria maica make mageka atia wakora mwanake na muthuri maragiana ukamwira atiriri muri kinya handu muhorere kana atia ona ringi mundu uranyarara uria ungi ukamwariria o hindi wakorwo ugika wega uguo no taguo tuthiaga na mbere na nikwenda kwemwe kyo gucokia ngatho cia mwanya kuri andu aria othe matunyitagirira ngugi wa Karaja MCTV fans wherever you are nikwenda kumucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa wira tukoretwo tukiruta mweri ucio twakite makiria nyumba 4 na tutiranoga ngamucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa gwitikira gutu support na njira nene muno na andu ngurani kinya kwena angi meyumbite ikundi tena gikundi gitagwo Upendo group mekura mwena wa Massachusetts. God bless you so much, asante sana. Ni maraheire giti giki marahe metha marahe gitanda na gacora kihari uguo ni kwenda kumucokeria ngatho cia mwanya Upendo group mekuru kura guothe muri na mundu wothe either ni gutuhoera either ni gutuhe mbeca either ni gwika maundu maria mangi mothe. God bless you so much ni tondu wa support yu mutuheaga on behalf ya Mzee Francis ni kwenda kumucokeria ngatho cia mwanya. Riu ri ndikwenda tuikare muno. I give myself another maybe 10 minutes, but before we do that maina hiyo na ihenya ndagika imwe na uke na mwanake ungi na ihenya muke muri anake atano kana atandatu mwike anake ara mena hinya mateitangite na matanyuaga njohi ni moke one oguo thank you one oguo no mundu niwe wiui tukwenda twe indo ici tumutwarire nyumba tutige ni twamuingiriria kuu uguo nigetha tukiuma guku uguo maundu makorwo memega gitanda uguo murugitwo maina mutige ni cia bango mena Eric kuu uguo nigetha muthuri ucio agiuka kuu uguo yani gitanda giki megukome iki utuku ma Ngai ukome iki nuka ya tumia uko no makorwo marigitwo mutimwethere umwe ni muwi mundu ngimwenda ni gukumwethera ndaigua akiuga ni mekumwethera we ni ari. Aya, thank you mathima mubangire nyumba nigetha thakari the hauti hega nigetha agithi guikara kuwa korwo aikarite wega. Mzee Francis yuka kahaho tugeithie rutangufia mitige hau mitige uguo microphone iyo ingiha kahari iyo hau thutha waku one uguo ka Mzee Francis haho uguo nimwirie ni twageire ndugu na aranjira ati ni niki mwana giake uka nega iki hau uguo ehe ngunyitire atigakugie ageithia andu aya murega mamu ito murega muno kandi mukena ikigo kiega nitakana ni mwanake wako kuruta rosho na nindakana nuka kunyona mwakenera mwanani nasiona tibia nasiona no mwanake wako akaanza na kukuruta Thank you so much, asante sana. Dai na shugo nyingi, thank you. Ndakuharutha wikare thi.
Wikare kana urenda guthie toro. Abo wikare haria, abo thi wikare haria. No yahota kuona gitanda na one nyumba eci iria thiaga kome muthenya. Nde tiguo. Ni ahora mzee Francis. Sade kuina. Ahota kuina kibiriti ne kiu. Aya, wikare ne agatuinira hindi wengi. Hindi wengi mugakora mucemanio mukamuhe. Nde tiguo. Nigetha tuini twina arata aitu mbere ajitite munene. Tuikaraga na TV ne yakwa ni turi andu ingi muno. Ni turi na Train Africa, ni ngoda kumuhe opportunity muke mutugeithie o ndagikoro imwe tu o tukihenyukaga na mathaa kuringana na matari. Tuna tumuhure ruhi. Wapi makofi? Wabarikiwe. Iwe wabarikiwe. Sana. Thank you, karibuni sana. Matugeithie na ndagika imwe na mageithie mafansi maitu. Mwathani agocwo. Amen. Ithuĩ twĩtagwo Train Africa, twĩ kambuni twendagia mĩgũnda na ona rĩrĩa tũgũka gũkũ tũkuonaga o mĩgũnda ngwĩhoka kĩrĩa mũndũ endagia nĩkĩonaga mũno na nĩtwakena mũno nĩ wĩra ũrĩa mũrutĩte nĩ mũigĩte mĩgũnda ĩno yanyu wega mũkarĩma mũtirĩ igũta mwĩhũrĩre irũhĩ. Thengiũ mũno hamarĩtwo makwa njĩtagwo Simon Mwangi na nĩ niĩ CEO wa Train Africa. Train Africa ĩkoragwo Ruiru, nĩkuo headquarters citũ irĩ, nĩkuo mũngĩngora, nĩkuo mũngĩkora aruti othe a wĩra, ona twĩna branch ingĩ kũu nĩkuo twendaga ageni moke. Ithuĩ mĩgũnda itũ ĩrĩa twendagia ĩrĩa tũtigĩtie project ĩno ĩkũrĩa Matu na tũtiendagia goro tondũ rĩrĩ kũrĩa rĩ nĩtũrenda tũtware ageni kũndũ kũrĩkũ o ta ũrĩa twatwarire Gĩtengera tũgĩtwara Matathia tũmatware kũndũ kũrĩkũ na mĩgũnda nĩ mĩega kũu ona ndĩkoragwo inamĩte ta gũkũ nĩ kũndũ flat. Kũu rĩ we wĩna mũndũ ũngĩenda kũigithia kũndũ kambuni ĩrĩa ĩtigarĩte ĩna wĩigĩrĩrĩki no kambuni ya Train Africa. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ no kambuni ya Train Africa. Yes, rĩu kambuni ĩyo rĩ wega wayo rĩ tũndiraga na andũ arĩmi arĩa anini. Mũndũ ũrona ngiri ĩmwe mweri ũngĩakona 100 rĩmwe mũthenya tondũ mũgũnda witũ wa 50 by 100 twendagia 100 ũkahe mũndũ mĩeri ĩyo 6 arĩhe no ũtangĩhota kwĩgũrĩra mũgũnda ũcio na ĩna title. Rĩu kwanja kĩrĩa harĩ andũ arĩa magũrĩte project ĩyo tũroka kũnina nĩ tũkamahe title February nĩyo na gĩkũ mweri wa 2 arĩa merutĩire mũndũ wothe wĩigĩte deposit yake gakinya 100 nĩ tũkwambĩrĩria kuoya marĩtwa mao nĩgetha title tũkamanengera mweri wa 2. Nĩ mũgatũnyitĩrĩra mũke mũgemi igongona toguo mũgemi arĩa Francis nĩguo tũkũmera. Nĩ tũgũcokeria ngatho arĩa othe maigithĩtie na ithuĩ arĩa me gũkũ Kenya matũnyitagĩrĩra na arĩa me nja ya bũrũri matũnyitagĩrĩra tũmacokeria ngatho. Ũmũthĩ ndigũgĩũkĩte gũkĩendia mũgũnda niĩ tũgũkĩte kũhingũra nyũmba na kwĩra Ngai nĩ thengiũ atĩ mwaka ambĩrĩirie na ithuĩ tondũ tikũingĩhia gũtũmaga mũndũ aheane kana tiguo nĩ ngoro akoragwo ekĩrĩte hehenjeku mũndũ ũrĩa ũngĩaga toro nĩ mũndũ ũcio ũngĩ agĩthĩnĩka. Rĩu ithuĩ nĩguo tũkoragwo tũhana. Nĩ kũrĩ andũ maranjĩrĩte ndoka haha atĩ ndiheanaga namba na ngũgĩ ndũndirikanagia. Rĩu ngũmahe namba yakwa 07 13 64 22 21 07 13 64 22 21. Ucio nĩ mũndũ ũngĩhũra ithaa rĩothe rĩa thaa 9 cia ũtukũ rĩa thaa 10 tũtikomaga no kũrĩ angĩ mangĩhũra mũndũ mwĩna mũtumia thaa 9 ithe ti mathaa ma toro mere mahũre mbere ya thaa 4 niĩ mũkũhũra mũhũre mbere ya thaa 4 nĩ arĩ mũndũ niĩ ndigũthũkia mũciĩ ndigũthũkia wĩra ingĩaga mbia ona kũu wĩra ũcio ũngĩ nĩ ngũhota kũruta ni ti kũrĩa mũkombero anga kana kĩ nĩ mbeca mũhuko ũkorwo wĩ mwega kana tiguo. Alafu rĩ ndaheana mathaa macio nĩ ũndũ wa rĩrĩ kana we ndũĩ kũrĩ kũndũ twĩtoro kũrĩ makoragwo hĩndĩ mokĩra nĩ tũmaheaga kana fast kau kidogo ũkĩra mũtumia horera reke njĩkete nĩ ngũheana ya ofici tondũ rĩu rĩ ta rĩu githĩ ndimĩhoretie no ofici no ngahingĩte nĩ 0794 355 161. Kano ni ũranjĩra njokere nĩ ngũcokera 0794 355 161. Ĩyo nĩyo ya kambuni ya Train Africa na niĩ ndithiaga ndĩ wika nĩ thiaga na soja wakwa ũrĩa ũrũgamagĩrĩra kĩgĩna na kila kĩndũ mbeca cianyu mwaikia ũrĩa ũcimenyagĩrĩra kana tiguo. Thank you. Asante. Thank you. Wapi makofi yake tumpigie makofi.
Steve nake tugeithie. Okay, thank you. Horo wanyu. Njitagwo nani Steve Kamau, ndutawira na Terei. Njigocokera wa Terei muno to bwana Simoni ni aria. No njuge mwikarimu muno Terei. Kune kundu ngigithia na kindu giaku gagikora. Haria waikia niho gagikora. Twakorana na gataitu keho. No hari ngenda kunyitiriria ni aha bwana Ngugi wa Karanja. Ni murata witu muno. No he andu auga o mundu hari ari ithanira kuu mucii hari ukitagira wira he murata waku iko kaundu kau kanini ka wega o kawega kau kanini ni kaiganite Ngai akurathime irathimo cigayagwo kumana na twega turia twikaga no gokenda mwana akwa agatwara gakari no ona kahituka bara waragio uru no ona kanyumba kega tagaka gakirwo Francis ukaigua no aturika gwaku gatigoka riu ringi muria twaranie ngoro twende Ngai na twende wenzetu tondu atiri ka office tungikora Ngai tumucokerie kana tumwire Ngai ni tukakwira ni wega ni twe Francis toyo tukamwikira kaundu ni twe jirani citu ni twe arata itu ikio tugaga Terei twikaga uria othe twikaga tuhokete Ngai na twitigirite Ngai no tugutunye kindu giaku no Ngai ni agatuherithia ithe no tukwihithe no tutingehitha Ngai koguo karibuni Terei na mu invest kuo ukimenyaga indo cianyu itingiura no muhurire bwana Simon aria mena kuria diaspora wae kumunyita ringi kana kwa kiaria nonge woneka wikaririe muno still no onyite na 0723 531 390 Wakaraja. Thank you very much. Thank you so much. Tumuhurire ruhiri wega ndi kwenda kwaria muno. Thank you Steve nake ni murata witu na ni aranjirite ni kwenda gwikira mzee Francis shopping na ni kumugurire nginya dawa ya magego no utarakwirite ndari magego irakwirite Francis ndari magego no nitu Francis no wende magego mzee Francis no wende magego ini no ekirwo nigetha maica make makorwo me mega. Thank you. Mwenda guthi na ihenya on behalf ya aria othe tukite tukwaririe no mundu mwe Maureen ndagika imwe tu or just to say a word nigetha tuthie hau hangi na ihenya turikiririe tumuhurire iruhi watu makofi. Murega muno mathani agoco ni ndetwo Maureen ni twacerire guku na Karanja rine ndamakire ona ndakinya haria ndironia kano ni nyumba mutungatiri akanjuria iriku kamwira nyumba nini no ni tondu wa Ngai na mawiko make maundu maria ndimwiraga maundu maria twikagira Ngai ni athiaga giturathimaga twikaga maundu mega muthuri to riri arakoma nyumba teno akaga limonia ona ni ndingigia ona we ukihoya ndungigia o uguo igwa twerwo ugeka mundu ungi wega ona ucio muriganiti ona ko ni tumai twa kunywa to nginya wakire mundu nyumba no umuhe kiugo na acokwo ni thayo Karanja ndirikanaga twiciana ndarika ndi haria nigetha tuheane kindu tuinanagira atiriri weka wega ngwire ni weweka weka uru ngwire no weweka ndieciragia ati kwi hindi nganene hamenye no wikire mundu wega wike wega no na wike itura rianyu wega kana kundu nginya utoikaine na Ngai atuike wa kumurathima. Ni mwero njitagwo Maureen ndutaga wira na security kikiraga hingo ciothe no ni njikiraga no tucemanie nawe origuo uria nowe ngoraga ni njenjagia na ni ndirathomire githomo kingi kia Life Ambassador da graduate 21st ya health ndirendia dawa cia RNB uguo ndio haha ndio ndagitari ona ngitungataga maundu maya mangi ma mwathani na ngera Ngai ni wega tondu wetu ona rita na rimwe etikira gwitikana riothe na gacokeria Ngai wa moyo ngatho Ngai amwike wega na mutungatire itura riri na mutuike maitho ma Francis ona hetia ndukauge riu one uri arakeirwo nyumba muhoere Ngai uri wiguru no amucenjie ithu twaruta wira witu ucio ngi twatigira Ngai uri ndagitari athondekaga murwaru ndagitari Ngai ageka atia akamuhonia Ngai wa moyo mwike wega na murathime na muikarie. Thank you so much, asante sana. Nani ndikwaria miario mingi ona nyu ningo mucokeria ngatho tondu wa gwitikira guka tunyitane na inyu nigetha tugie kirathimo guku gwa Francis otugo twiga ni wega kwiruta gwikaga wega na hena muini wigire ni wega kwiruta gwikaga wega
niguo ngigakaya wihatikaini ciko cia kwiga tumũririkanwo mathaithana maku mahutie nga ti mathaithana maku meke atia ithuĩ twaruta wĩra witũ toguo twaiga ithuĩ twakĩra Francis nyũmba nigetha atige gũikara maica ta ma nyamũ ithe ti ũhoro wa ma mzee Francis hana nĩ aranjĩraga he hĩndĩ hiti yokĩte kũu nĩatũnganĩte na thegere na itiamwĩkire ũru no Ngai nĩamũgitĩrire na akĩmũmenyerera na toguo twahunjio nĩ mũtungatĩri imwe icio cia ciũria tũkorio na nĩngwenda kũmũthaitha na njĩra nene mũno mũngĩkona mũndũ akĩgwa rĩmwe ndĩkoragwo ĩkwenda mũngĩkona no gĩkorwo kwĩna mwanake waku ũranyua njohi rũciũ mũkamũgĩra mũtaro-inĩ na mũthenya ũrĩa ũngĩ nĩ kũrĩ mũndũ wĩna hakiri njega ũngĩenda kũnyua njohi oyo rũciũ oyo gatatũ oyo kana sawa mũndũ ũcio nĩ mũhĩtanĩre nĩekwenda gwĩtanĩrwo kũrĩ ũ good ũguo nĩguo tũbatiĩ gwĩka maita maingĩ ta society rĩngĩ andũ nĩ kuga nĩ aranyua nĩ mũragathinĩkanio aca mũndũ ũcio nĩ ahoerwo Ngai tondũ Ngai nowe ũngĩhota kũmũcenjia oime thĩna ũrĩa arĩ nĩgetha oke thĩna-inĩ ũrĩa ũngĩ hĩndĩ ĩyo aragwa mũtaro rĩ nawe ũkĩmuona rĩ arakwĩra oi we tondũ nĩ ũrũgamĩte rĩ hoera hĩndĩ ĩyo arakoma rungu rwa mũtĩ tondũ we ũrakoma kwega rĩ onawe wĩke atĩa nĩ mahoya arakũhoya hĩndĩ mwanake waku na rĩngĩ gũgũcokeria nĩ mahoya areka atĩa arakũhoera nĩgetha ũmũhoere nĩgetha ume thĩinĩ wa gĩkĩro kĩmwe kuuma macio no mũtũgũkĩte gwĩka gũkũ na twĩre Mzee Francis no congratulations nĩ tondũ wa mũciĩ mwerũ mũciĩ nĩ mwerũ kila kitu iko sawa na maũndũ mothe nĩ mekwagĩra hena mũtumia ũranjĩrire nĩ kwenda Francis maikaranie nake na akoragwo bũrũri wa Rũraya rĩu koguo no muone Francis thutha wa mweri ũmwe atarĩ Kenya tondũ nĩonete mwendwa kũrĩa Rũraya athi maikarage kũu ũguo nĩ gũtũrĩinwo gĩthũngũ tondũ Ngai nĩ arutaga wĩra ithe hau ti hega mũtigĩcokerie hũrĩre Ngai rũhĩ koguo no mwende athiĩ nĩeho mũndũ eho ti ithako ndĩnarĩo mũndũ eho Francis nĩtũgũ connect nĩgetha ũthiĩ Rũraya wĩikare na mwendwa waku tondũ Ngai nĩ okĩte ndekwenda gũthiĩ Rũraya haya ndenda gwĩta mũnene kũ mũnene oka rĩu na rĩu mũnene agĩũkaga ithuĩ ta family ya Ngugi wa Karanja hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ handũ igongona-inĩ ithuĩ tũtirugagĩra andũ tondũ nĩratara kũrugĩra andũ mũrugĩre andũ ithuĩ ũcio ti wĩra mũnene mũno rĩu tũgeragia tũkona handũ ha kũrugĩra andũ rĩngĩ kĩndũ kĩrĩa kĩnini twĩnakĩo no tũgũre kamũtu oro kanini tu mũndũ ainũke na kamũtu onongorwo ti andũ othe mũndũ ũrĩa mũhinyĩrĩrĩku ainũke na kamũtu kau aya angĩ tũtarĩ ahinyĩrĩrĩku tũgeterera hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ithe tiguo rĩu ũguo nĩguo twĩkaga andũ arĩa ahinyĩrĩrĩku ũguo tũkamahe rĩngĩ kamũtu kamwe handũ ha irio iria tũngĩakũhe ũgathiĩ ũkarĩra mũciĩ tondũ tũramenya kwĩna ng'aragu ithe tiguo nĩgetha kamũtu kau tũngĩhe mũndũ tukahota gũkorwo athiĩ agakarĩe na nĩguo tũgwĩka Mzee Francis nĩ tũkũmũrora na njĩra njega twĩna ĩno nĩ shopping yake oya icio na ĩkorwo hena mwanake wĩ hau ũkaeriki na ihenya tũthiĩ one ũguo tware kũrĩa gwake one ũguo kaĩ wagĩkua kamwe one hena mwanake ũngĩthiĩ mwanake ũngĩ ũkũmũteithĩrĩria nĩgetha maica make makorwo me mega one ũguo tware ũguo sawa kana ndarĩ sawa ũcio nĩ twamũrĩkĩria nĩ twamũcugurikĩra thank you rĩu ndenda hena mũnene hena list ndĩrakũnete ũndehere tũgũthiĩ na mũtaratara mwega twagwĩta rĩtwa ũgoka woka tũgakũhe mũtu twakũhe mũtu ũgathiĩ hau nĩ hega kana ona wĩikarĩte oro ũguo nĩgetha tũhote kũhiũha irio twĩna nyingĩ ũramakio nĩkĩ kana atĩa ningĩ rĩ ũramakio nĩkĩ we wandĩkĩtwo ithe ndwandĩkĩtwo haya tuke Steve hatoke na ihenya nĩgetha tũhea tũkũmĩheana ndagĩka 10 ona ndekindĩria tarĩ kĩambe athiĩ akarore mwĩtĩkĩrĩie agakome ithe tiguo one ũguo
Haya. Ndio karora na kufuri yako wewe maina tabu tigera muthuri ucio ni ashughulikirwo wega. Haya, andå arä a twä mwena å rä a nä tå ke mwena å yå, arä a me mwena å rä a moke mwena å yå. Ini atumia arä a me mwena å rä a anake matiheagwo irio marakä heo irio, acio nä gå cugurä kä rwo. One atumia moke mwena å yå, atumia moke mwena å yå. Rä u nä å cio å ranegena, yani må negena nginya mwathani å kä te. Nä å cio å ranegena, wona må ndå akä negena mwä re kira nawe. One uguo tuke mwena uyu. Ari. One tuke mwena uyu. Oguo moi tondu mutikuheana riua ndeka nyingi ri. Ikaraithi hau uguo. Tutigũikara ndeka o ũrĩa mũikaraga mũkĩacia ciaca. One uguo mutigũikara muno. Mutigũikara thĩ muno one uguo. One uguo. One. Hau nĩ hega. Ithe mũtikara wega. One uguo mutigũikara ndeka nyingi. Mutigũikara ndeka nyingi. Munene ũgatwĩtĩra rĩtwa mũndũ agoka. Na wathiĩ mwena ũcio ndũgacoke mwena ũyũ. Wathiĩ mwena ũcio ndũgacoke mwena ũyũ. One Eric na mainũkai haha. Nĩgetha tũkorwo twĩna mũtaratara mwega. One ũguo mwanake ũcio muma nake. One ũguo. One ũguo. One ũguo tũkoke ũguo. Kano ni uko na inywe mwena mutungatiri mukuhiriria Steve Okai mwena uyu toko kiugo hanini mwe hau uguo nigetha tuthiete wega ikare the muthe. Haya hau tukuheanira hau uguo kuheanira hau uguo weto ritwa ugoka na wahe mutu ugeka atia ndehu tu wega siganagira macako ni gwika atia ni kwehanirira na ni njui ni wega munene twambi gwitira maritwa marĩtwa maya tũkũrũmĩrĩra matũra tiguo matũra rehe na kau ũũ nake na kangĩ thiĩ kũrĩa aruta rehe hena nguo njegai ũũ no nginya akorwo nĩahikĩtio nĩ mũthuri wĩna mbia sawa kana ndarĩ sawa sawa nguo ĩyo ndekĩrĩte njega njega ĩni Robert Karanja Mũguĩmi John Kariuki Gathiri Joyce Wanjikũ Maina Mary Jerry Githae meguku ni moke kano ni mahagu to mahe mutuone one uguo haya heno ngi mundu he mutu ageka atia akainuka ithe tiguo one uguo kamutu kamwe ithe tikega nigetha andu ingi maheo o maitu na egukite na kiondo kinene Ngai amuririkane. Ruben Maina Dobi Samuel M Kariuki Margaret Muthoni Murege meha nimuramona acio na tuhika hika ni gundu wa matha we toke hika Ruben Maina Do Samuel M Kariuki Margaret Muthoni Murege one uguo Teresia Wangui Kihonge Nancy Nyambura Kija Kathiri wa Maitha me guku o neto o ni mwana kana ni ikunia ucio na witikio munene ni wa Maitha ni uguo haya Mary Muthoni Maina Jane Waithera Kija one Virginia utari guku ndakoe Waithera Njoroge Alice Muthoni Ng'ang'a Annie Jerry Muthombi meguo mundu ndakoerwo uri utari guku ndakoerwo ndatiguo nigetha uyu ukire guku uyu wi guku aheo gukira ucio utari guku kaba tumenye ucio uri gukinyirwo ndati wega haya Margaret Wanjiru Muhungi Mary Duta Njoroge Nancy Mugure Sarago Margaret Wanjiru Muhungi Mary Duta Njoroge Nancy Mugure Sarago one uko kahora maitu one uguo kahora one uguo one waikira tubocori ithe ngima ndiarika one twi mutu wa ngima uma mbeca cigana omwe 200 wakinyire 200 haya
Jeni Wanjiru Kamau, Irene Wanjiku Nduru, Muthoni Mwangi. Mekua? Ni matigioke. Kinuthia wa Wamburu. Kinuthia wa Wamburu no. Niwe, wewe ikara hau uguo twi nawe. Kara hau uguo, twi nawe. Nginya mutumia rara nake umuthi. Fire Mukami Njau, Waiua Kihutu. John Kiboko Kamau. Ni moke tulitogyorete. Julia Nyambura, Philomena Wagithi, Perpetua Wangari, Monica Njeri Murege. Ira mwana ucio. Charity Wairimu, Joyce Muthoni, Irungu Kairo. Wow, that's beautiful. One. Ando goke otete tu. Ito ala kurutete tu goke. Soko ugo maitu ya mutu gathi ugo. Kira to ni geki. Aba wale ugo maitu. One. Milka Wanjiru, Priscilla Njeri, Jacqueline Nyaguthie, Eunice Wanjiku Kioi, Priscilla Mukami, Joseph Muthubi, Faith Nyambura. Wetu gathi uthiite. Andu acio memo gutire mundu mwena ucio kuheo mutu, gutire mwena ucio. One. Caroline Wagaturi, Hana Wanjiru Ng'ang'a, Jenny Njoki Kamosu. FM ni mwaura. Haya, uria maitu ni tukumuhete mutu uria nacoka. Andu aria me mwena maina macoke mwena ucio. Macoke mwena ucio ni mahetwo acio. Ni mahetwo macoke mwena ucio. One. Nona ale manacoka. One ale manacoka mathie biu. One. Mwana kama macoke ni nyumu kwaga tiguo. Tiguo. Tengithanirie. Githe mutiramona. Mware kama macoke inyu mukwinuka mutari mena eri. Tuhamwe. Mwathani Ngai mwega na mwena hinya wothe ithe itu wa iguru. We wambanire na ithuĩ okĩambĩrĩria mũthenya ũyũ na watwarana na ithuĩ na tuona maũndũ manene magĩkĩka. Tuona nyũmba ĩkĩamũrwo na twetĩkia atĩ Ngai witũ nĩ gũtuĩka ũteithio kũrĩ mũmĩikari kana ona arĩa Ngai witũ rĩcoka uga matuĩke aikari ayo. Na mũico-inĩ wa ũhoro ona arĩa Ngai witũ tukiuma gũkũ aingĩ itũ twagĩthiĩ na irio cia mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũngĩkũgatha nĩ tondũ wa maũndũ macio manene. Twakĩhoera o ũmwe witũ wĩ haha acio maciona Mwathani rĩe makĩgathaga rĩtwa rĩaku. Ona rĩa Ngai witũ magĩkorwo matinona na Mwathani nĩũrona atĩ nĩmekũbatarĩte mũno. We ũkagera na njĩra nyingĩ onao macerere. Nĩtwamaririkana na njĩra mwanya mũno atabania a ũhoro ũyũ na ũthondeki matongoretwo nĩ Ngũgũ wa Karanja. Umaririkanage na kumaririkana kwa mwanya mũno no kamateithia. Ũmũthĩ moka gũkũ maka nyũmba ĩno yoetwo na mahiga agacoka ĩkaigĩrwo mabati. Mũthenya ũrĩa ũngĩ tũrĩigua magĩka maũndũ manene mũno kũrĩ maya nĩ tondũ riri waku gũthiĩ ũkĩongagĩrĩra o mũthenya. Ona ũguo maiga atĩ mena business ya kwendia mĩgũnda makĩĩta kambuni ya Train. Ona tũngĩmaiga guoko-inĩ gwaku mathinga itũ makĩkũranaga matigatuĩke a mwanya matigatuĩke kawaida. Twanona andũ megũthiĩ kambuni-inĩ ĩyo kana kambuni-inĩ cia mũthemba ũcio magacoka makaharagana nĩ tondũ wa gĩtũmi gĩkĩ kana kĩu kĩngĩ. Ĩno mĩrũgamie na ndũkareke haragane. Na element iria cingĩraga thĩinĩ imwe nĩ cia wara kana cia maheni
tukanareke cingire kwĩ directors arĩa mekuo na kana director arĩa mangĩongerera nigetha ithie kĩongagĩra riri na weka ũguo ithie kũraihu na kwarie na magatuĩka ngai witũ ataramu bũrũri-inĩ ũyũ na nja ya bũrũri. Mũnene nĩ twamũiga guoko-inĩ gwaku hamwe na arĩa matongoragia sambu ĩno na location ĩno menao ũmaheage wega waku hĩndĩ ciothe magĩathana no kamaheaga FIFA magĩtandwa makamathĩkĩra matekũria ũhoro wa hinya wa kĩrauni kana ũhoro wa hinya wa mũcinga no nĩ tondũ wa ciugo ciria ciuma ngoro-inĩ ciao cia ũtaro nĩo ithe wa locality ĩno either location kana sub location na nĩo councillor na nĩo mwarimũ umekage wega hamwe na family ciao na andũ ao ithuĩ na mũtungatĩri Canon ona ithuĩ tũrathime na hĩndĩ ciothe ũgatũheaga ciugo cia kũrĩithia rũrĩrĩ rũrĩa Ngai witũ atũhe tũmũkuhĩrĩrie ithuĩ othe twakĩhĩtĩria kĩrathimo gĩaku nĩgetha twane hamwe na ithuĩ cikaro citũ mwathani tũgĩe mbere kũrĩ family citũ na ciana citũ na endwa aitũ nĩ tondũ twahogwo ritũ nĩ ake Jesu Kristo mwathani witũ. Rĩngĩ na kĩrathimo ro rĩngĩ wega wa mwathani Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro mũtheru indo ciothe. Amen. Nĩ twarĩkĩrĩria. Thank you. Tuthina thayũ wa mwathani nĩ twarĩkĩrĩria. Thank you so much, asante sana. Ngakugeithia na ngakunyita ũgeni. Gũkũ tũrĩ gwĩtagwo kwa mzee Francis. Rĩu rĩu atĩa ndaikara wega ta wĩ gwaku. Na ithakĩrĩra Ngai wakwa. Kĩrathimo kĩa Ngai. Mũtũramwo. Karanja mwana wakwa. Ũgwĩkĩtwo na Ngai mũtũramwo ũtũra kũigĩte thayũ. Ngũhoyagĩra ngũkũigĩkuga. Mwana wakwa. Ũkĩmaru mwega notire kĩraro kĩega. Ngakũrathima Ruka witũ. Yusũria msaba. Amen. Nĩ kũhora. Rĩu maica baku rora nĩ macenjia rĩu. Nuka ndĩite. Akomaica makoma ndicenjetie. No ndĩitie. Ngai nĩ agwĩkĩte wega. Goya biguna oreri ene goro chega siyo ireba ene mesho itari chabanyo takema anadio alikirara ene babagadu mega na rĩu gũkũ kwĩna ũtheri nduma nĩ yathira tuone makarikenera oh dingwana etai turere na buna zareke kinya hau ũguo gũkũ tũrĩ mũciĩ gũkũ rĩu tũikarĩte gũkũ mũciĩ gũkũ nĩ kwa mzee Francis ũmũthĩ mzee Francis rĩu ndegũkoma rungu rwa mũtĩ rĩu erikaraga gũkũ gĩkĩ nĩ gĩtĩ gĩake gĩkĩ nĩ gĩtĩ seti ĩmwe haha twĩna metha gũkũ nĩ gũthiminde gũkũ nĩ tũrekĩrire ici nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ heho ndĩremũingagĩra na gũkũ nona harĩu nĩ twagwĩkĩra gaka nĩ gacora rĩu no gwakio ũrĩa kagio kona thitima nako ndiakageria nĩ gũkuonia kũu guothe gũtiga wonio rĩu ũrĩkoragwo kuburi nĩ rona ĩ haha aranjĩrĩte ndĩmũrehere kuburi kaharia botigane nayo njambe nĩguo ĩno nĩyo kuburi ya kũhingagĩra indo ciaku nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa rĩu rĩ ũngĩra andũ arĩa maragũsupportire atĩ ta macokerie ngatho arĩa maragũsupport Mũtũramwo ũmaningĩra kĩama mwandĩkagĩre kĩama thayũ wa Ngai mũndũ agĩkoma ũguo kanagũka nĩndamũhoera Ngai akaigagia indo nyingĩ cia gũtũma nĩgetha gateithagia mũrutani ũtĩe na hinya thayũ wa Ngai. Thank you mwĩrori wakwa toguo twakwĩra ũmũthĩ tuma kũhingũra nyũmba ya mzee Francis na nĩkuo gũkũ is a very beautiful house nĩ tũmĩoete na mahiga na nĩ kanyũmba gathaka mũno na rĩu kumagia mũthenya ũmũthĩ twenda kũmũtiga nĩgetha ambie kwĩbanga na agĩkorwo we nĩ ũraigaga mzee Francis nĩ arenda mũndũ no tũrakũririkania atĩ no tũgũthiĩ na mbere na kũmũsupport harĩa tũkũhota kũmũsupport nĩgetha gũtige nĩ ima gĩkĩro kĩmwe ũmenye ũhoro ũyũ rĩ nĩ ũngenetie niĩ ndĩrarĩa kĩndũ ona no maĩ ndĩranyua nĩ wonaga mũthenya ũmwe tũgakorwo wĩna kamũciĩ ta gaka ndakwengĩgakua itorĩ tũngĩgakua ũtorĩ no Ngai gakauma na igũrũ goke kangore nĩ Ngai agũtũmĩre araika nĩ Ngai watũmĩre wa na kairitu karĩa kena haha ira ndiamũrĩrĩire ambia kũikia rũĩ nĩ wambĩrĩrie kwamba kĩondo kĩrĩkũ nĩgetha andũ a kanitha mamenye tondũ kanitha itũ ĩmwe ĩmagwithaga anjiri nĩũgĩikara gĩthaka-inĩ
nini ngũthaka mũthako ona na magũgũria thimũ maũrĩ mũirĩtu ũrĩkũ riu ri ithu ni twarikiriria ithu turendete guguthondekera mucii riu na ha ni urikaraga ukahurũka wega no ni tukwirigire kure na thi gingi wenda gucokia na hau uguo kahinga no umenya ndikua ni ngarahu ndukamakio ni uguo twi nawe ndakakwira ati guteithia tikuraga. Thank you murori wakwa tukwendete gukuonia ati kiriko gitu kiria twari nakio ni gutigira ati ni twaruta Mose Francis kuma kure rakomaga mahutini for 20 years umuthi igukorwo ithiguko yake kumita birthday ni tondu muthi we na mucii na kamucii kega ena giti kiega haria kioro-ini mwena ucio tuguthondeka ne kuhoga ni kihani. Thank you ni tuguthondeka macio mothe nigetha gutigire ni ikara maica mega tugagucokeria ngatho cia mwanya muno especially we witikirite kurugama na Mzee Francis na njira ya kumusupport na njira gwika maundu maria mangi mothe tugagucokeria ngatho cia mwanya o niguo Ngai ekaga ati umuthi Mzee Francis arauma kurara githaka-ini egukorwo akirara gwake na maica make ni matuika ma kugaruruka umuthi gukoma takana nduria tinia cio mau ni wega. Thank you so much Ngai akuga ngoro ni ngikanga kuga we mutura moyo we wanjario umeona ngaikara Ngai wakwa no ngire na ngereke. Thank you so much. Asante sana tugagucokeria ngatho thina be na gusubscribe thina be na gushare thina be na gucomment tugagucokeria ngatho cia mwanya ucio niguo wendo uria Ngai atwitire twike umuthi ni twarikiriria wira uyu. See you next time. God bless you kahari na arothe marutite wira ucio na ari othe marugamite na ithui Ngai amurathi without even mentioning names nginya aria matwete tugekera rufu ino tugekera indo ici ciothe thimiti yaku ifatiri yaku bao ciaku we are so grateful to you. God bless you. Nije tongo wa Karaja MC mubui wa Mbale ya Marigo ni wega. Thank you.